ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Family imwe kuma Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩkaire thirikari gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto thutha wa ciana ciao igĩrĩ gũkua mũtino-inĩ wa barabara ikiuma cukuru. Kũratuĩka ciana ici ciaringirwo nĩ ngari yacikorire mũkĩra-inĩ wa barabara, ndereba akĩũrĩra bumps. Mũtino wahanĩkire gatano kiumia kĩhĩtũku ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kĩnuthia aratarĩria. Na Precious wa miaka 9 marĩ gatagati-inĩ ka arutwo manyitanĩte moko makĩinũka. Ian na Precious makuire thutha wa matatũ yaumaga mathiko ĩrĩ ihenya-inĩ kũmakora mũkĩra wa barabara ĩkĩeherera bumps na ĩkĩũraga ciana ici cierĩ gũkũ ingĩ ithatũ igĩtigwo na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wacio. Ũmũthĩ cukuru-inĩ ũyũ nĩguo kuma na igongona rĩa kũririkana ciana ici cierĩ rĩrĩa rĩkũiyũirwo nĩ kĩeha, maithori na kĩgirĩko kĩnene. Aciari a ciana ici maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene amu mĩaka mĩnini mĩhĩtũku mwana ũngĩ wao nĩ akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. Ngĩmaharĩria ngĩmera meharĩria wanao mareharagĩria na makiumĩra na magĩthiĩ ũrĩa mathiaga. Rĩu kuma hau niĩ hwainĩ nĩguo ndaigua riboti tondũ ndametereire moke harĩa mangoraga, he handũ mangoraga wĩra-inĩ. Niĩ ndameterera ndiamonire. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu augĩte nĩ egũtigĩrĩra ndereba ũrĩa wagerire ngero ĩno nĩ atuĩrwo kũringana na mahĩtia make, kuona nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Cira ũcio nĩ nguoya nĩgetha to review those terms cia board and bill, nĩgetha mũndũ ũcio athitangwo na itonga yagĩrĩire na nĩgetha family igĩe na justice ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha ũmenyereri barabara-inĩ na arĩa mekinyĩtie harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire maugĩte ciana ici ciakuire kumana na ndereba kwaga kĩharĩro. Ciana ici iragũthĩirwo haha hena pedestrian crossing, ona tũtiramenya kana nĩ barabara irakĩraga kana atĩa kũrathiaga. No rĩu ũndũ ũrĩa waumĩra wega mũno ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndereba okire akĩeherera bump agĩũka arenda gũthiĩra gũkũ nja wa barabara, na rĩu gacagaca-inĩ ĩyo nĩguo akoranĩrĩire na ciana na agĩcigũtha na akĩũraga ciana igĩrĩ hau. Na nĩguo kũgitĩra mĩtino ta ĩno, kĩama gĩa gũtetera arutani Thĩka kiugĩte he bata kũrĩa guothe kwĩna cukuru gwakwo ndaraca cia arutwo na mũingĩ gũkĩrĩra magũrũ. Handũ hothe na thukuru hekĩrwo footbridge nĩguo ciana ikamenyaga ũrĩa irakĩra na gwĩkĩrwo na road signs ingĩ cia kũmenyithia matereba atĩ hena thukuru na ciana ikorwo igĩkĩrĩra hau. Koguo tukauga barabara ĩno yothe kuma rĩu haha kũrĩa Delview kwamba toguo na Gatanga thukuru ciothe ciĩ bara-inĩ gwĩkĩrwo footbridge nĩguo ciana igakĩragĩra kũu. Ciana ici cikahurũkio wa kerĩ mwena wa Maragwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na atongoria matiganĩte a ndũrĩrĩ cia arĩithi nĩ monetie kwaga kũiganĩra na birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kũhĩtana na aici a mahiũ kaunti-inĩ 6 cia Rift Valley. Maroria thirikari ĩtũme mbirarũ cia thĩ nyũmũ nĩguo ing'ethanĩre na aici acio arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra na kwagagia aikari a kaunti ciao ona thengia ya birigiceni ĩno kwambĩkwo. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Makiaria marĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, atongoria matiganĩte a kuma ndũrĩrĩ cia arĩithia arĩa nĩ hamwe na seneta wa Uasin Gishu Jackson Manago na seneta wa Nandi Samson Cherargei nĩ mamenereirie birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ya kũhĩtana na aici a mahiũ, makiuga gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũgarũrũku mũnene wonekanĩte tondũ tharĩkĩrano irathi na mbere. What is happening in North Rift is what we call is no longer banditry, cattle rustling. What is happening is terrorism. The people are being terrorized. Day in and out, they are losing their lives and property. What I want to appeal to the president today, and leadership are in concurrence that we have made today, is Mr. President, can you personally take charge? What is happening in Kerio Valley is beyond banditry, is beyond livestock theft. It is no longer about livestock theft. Because if it was about livestock theft, we would not be witnessing school children being killed, people in shopping centers being killed where there is no livestock,
we would not be witnessing burning of houses. Riu atongoria marahoya President William Ruto atume maafitha a mbirarũ cia thĩ nyũmũ nĩguo mang'ethanĩre na aici acio a mahiũ kũrĩa mongereire atĩ nĩ meharĩrĩirie kũhĩtũkia rĩendekithia rĩu mbunge-inĩ. We want to send a very strong message to His Excellency the President that it is now the time to deploy the military to take lead in that operation going on in North Rift. Mateta ma atongoria mokite muthenya umwe tu thutha wa andu eri kuragwo ni aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, kuria umwe wao ararĩ ndagĩtarĩ wa Arabu thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Arol gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya ithũĩro, nake ũcio ũngĩ ararĩ mũtungati wa arwaru mwena wa Chesagon gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya irathĩro. People are being killed in a shopping center. Like yesterday, 2 medics that do not have even relationship with the livestock. The people who are grazing or pastures are being killed in our centers, yet it is business as usual. Mr. President, it is no longer business as usual. As Parliament, we are ready to pass that approval of allowing you to deploy military as soon as even tomorrow to allow those region schools to be reopened and the other region infrastructure and many other issues. Agĩkĩrwo horo mũkonde komanda wa borithi wa Marakwet ya irathĩro, onake nĩamenereirie tharĩkĩra ici akiuga ironekana ta irongoreirie kũhaũra atungati a arwaru nĩguo mathame mwena ũcio kũrĩa augĩte nĩ harĩ bata wa ũgitĩri kũgacĩrithio makĩria. We feel that probably the motive is to scare the healthcare staff so that they move out of there and so that our people in the Kerio Valley suffer. We feel that these banditry, we no longer want to call it banditry because it's no longer about animals. It's now terrorism. And we don't know what this government is doing. Tharĩkĩra ici ihanĩkĩte thikũ 14 kuma rĩrĩa abitha a borithi makĩnyitanĩra na KDF mambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ thĩinĩ wa kaunti 6 cia rũgongo rwa Rift Valley, na nĩkĩo rĩu atongoria marauga mũngũrũrio ũcio ndũrĩ na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nega mũno Kate Muthoni nĩ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ no ciehanda thaa 5 cia mũthenya. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mũthĩ mararora ũhoro wa mũrimũ wa higo, na nĩmekũrora na njĩra ndaya, na ndĩrona mena ataaramu gũkũ thĩinĩ wa studio, na mũndũ ũrĩa ndenda atakorwo kana mũndũ ũgũkorwo agĩtabania ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kana ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui kana Mike Jenga. Good morning, sir. Good morning, my brother. How is Eagle One doing? Eagle One is well and blessed. Fantastic. Fantastic. Kuhana atia rĩngĩ? Gũtuĩka nae. Gũtirĩ kũraura by the way. Gũtirĩ kũraura no he mũndũ tũraragia nake aranjĩra twanjie gweterera mbura. Mbura nĩ kura. Nĩ gũkeroka. Nĩguo. No ndikĩrĩ na kanae. Nĩguo. No gwĩcokia ngatho. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ World Kidney Day. Mũthenya wa kũrora higo. Nĩ mũthenya wa kũrora higo. Yeah. Na kũratuĩka o mũndũ nĩ candidate wa gũkorwo ena mũrimũ wa higo. Nĩguo. Koguo no nginyagia tũkorwo tũkĩthiĩ mũno na kũrora na kwanjia kwĩyũria ciũria ndikĩru sana. Mũthuri Njĩrĩga Collins mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Uncle Vincent arohurũka kwega kuraga. Na no higo na mũthuri wa cenjetio gacoka gathiĩ ũguo gacoka mũrimũ wa cukari ũgathiĩ naguo kaingĩra. Koguo twĩna marigĩtarĩ mũthenya o mũthĩ na twĩna mũthuri ũmwe nake tũmwĩtaga kũrĩa gwitũ tũmwĩtaga counselor etagwo Nicholas Mugai, nake nĩ ũkorwo agĩtũhe karũgendo karĩa agereire gagũkorwo nake agĩcenjio higo na nginya harĩa akinyĩte gwa kahinda gaka nĩ ambassador mũnene mũno wa gũkorwo akĩra andũ marorwo higo ciao. Kĩharo nĩ kĩanyu. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa arĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Jenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Atĩ o mũndũ wothe wĩ muoyo ũhuhagia nĩ candidate wa gũkorwo ena mũrimũ wa higo. Kĩrĩa ũrarĩa, maũndũ marĩa ũreka, kĩrĩa ũranyua na maũndũ marĩa ũranjia gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere namo o mũthenya nĩmo makũ determine kana higo ciaku nĩ cigũikara njega kana higo ciaku nĩ gũthũkia ũgũthũkia. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njega, karibu. Asante sana Mike. Kwĩna mbeũ njĩthĩ rĩu. Yes.
na mbeũ njĩthĩ ĩno kaingĩ nĩ tũrathiĩ mathiko mao na hagakinya handũ ũkaigua tha nyingĩ mũno ukiona atĩ mwanake mũnyinyi mũirĩtu mũnyinyi nĩ akorwo agĩkua ona agatiga aciari ake no he kaũndũ karakinya handũ harakinyire ndauga tutigũcoka kuga atĩ harĩa rũgano rũgĩthomwo tutigũcoka kuga atĩ nĩ anjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ aca turiugaga nĩ aranjirie gũthĩnia nĩ anjirie gũthĩnia mwĩrĩ tondũ andũ marakinya magathĩnia mwĩrĩ nĩguo higo ini nginya maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkaigua mwĩrĩ ũyũ tiga nĩwe wanjia kũũthĩnia ndũrarĩ na gathoro ona hanini karibu sana geithie roreri rũcinĩ rũrũ asante sana Mike nyambe njokie ngatho rĩngĩ nĩ gũkorwo haha especially twarĩria andũ aitũ na njokie ngatho kũrĩ Royal Media Kĩmũrĩ team na Mike nĩ ũndũ wa gũtwĩta na nĩma ũguo waiga ona mũndũ ũtarĩ na thĩna wa higo na kwanja twĩre andũ aitũ na ndagĩtarĩ kĩrĩa haha wa higo nake atĩ andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ wa higo na andũ aingĩ me thĩna wa higo na matimenyaga na higo niĩ ndĩmĩroraga ngona ingĩtua gwaka nyũmba kĩndũ itangĩenda gũthaka nakĩo nĩ thimiti thimiti to nyũmba ĩyo nĩ kũmomoka higo nĩ thimiti harĩ mwĩrĩ witũ na ndũmĩonaga ũngĩrora nyũmba tũroraga maridadi marĩa ma finishing tukona rangi tukona ndirica iria ciĩkĩrĩtwo no kĩrĩa kĩhũndĩte nĩ higo na nĩ kĩndũ gĩkwenda gũthikĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩkwenda gũcungwo na kĩndũ gĩkwenda gũikara gĩgĩcekagwo asante sana ngatho nyingĩ mũno nĩ tũkũingĩra no arehe nyingĩ ũhoro ũngĩ atĩ higo nĩguo thimiti wa mwĩrĩ witũ nĩguo koguo rĩrĩa ũgũthiĩ harĩa koroga-inĩ ũgekĩra thimiti kanina nini ũmenye nyũmba ĩyo ũtũũro wayo ti mũnene ngatho nyingĩ mũno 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 Councillor Nick Mungai karibu sana ngatho nyingĩ njiarwa cia gĩceha ciuga atĩa handũ ciarũma itirĩ na ũru no ciumĩrĩirie no kũhoya irahoya nĩ ũndũ wa mbura geithie roreri rũcinĩ rũrũ nĩguoya mweke ũyũ handũ-inĩ hakwa ngeithie andũ arĩa meroragĩra Inooro TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makĩria ma tũtũ gũkũ nĩ Mike Jenga na nĩgetha twarĩrie ũhoro wa mũrimũ wa higo no njũrie hihi mũndũ wothe ũngĩkorwo anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũcio wa higo etĩkĩre gwĩtĩkĩra na arĩkia gwĩtĩkĩra agathiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha akaheagwo ndawa iria ciagĩrĩire na nĩgetha agerie gũtindĩkana na mũrimũ ũyũ na koguo nĩ kũmũgia inyuothe mwĩtĩkĩre mũtũthikĩrĩrie na nĩ tũkũgeria gũcokia ciũria iria ciothe twakũrio nĩ Mike Jenga asante ngatho nyingĩ mũno ndagĩtarĩ James Kahũra karibu sana thengiũ mũno geithie roreri rũcinĩ rũrũ o gĩtwĩra kũrĩa Fort Hall nĩkĩ mwatũkĩria kũu nĩ riũa twamũkĩria thengiũ mũno Mike Jenga na nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Inooro TV nĩ gũtwĩta gũkũ nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wa mĩrimũ ya higo tondũ mĩrimũ ya higo nĩ ingĩhĩte bũrũri ũyũ mũno na nĩ mĩrimũ ya higo nĩ preventable mĩingĩ yayo nĩ preventable kũrĩ ĩmwe tarĩ preventable no mĩingĩ nĩ ĩrĩa preventable na nĩ wega gũkĩaria ũhoro wayo this mũthenya wa ũmũthĩ nĩ World Kidney Day na tũrauga ũhoro wa expecting the unexpected tondũ no ũthiĩ thibitarĩ wĩna cukari wĩna pressure ũgĩthimwo wĩkore wĩna mũrimũ wa higo na no ũthiĩ thibitarĩ ona ũgĩturwo tu nĩ handũ hothe wathimwo ũgakorwo what you did not expect is what you now find ĩyo nĩyo thimu itũ ya World Kidney Day na nĩ mũthenya tũkorwo tũgĩkũngũĩra ithuĩ specialist ya higo na njĩra nene kwĩra andũ othe ũhoro wa mũrimũ wa higo na ũrĩa mangĩgirĩrĩria kũgĩa mũrimũ wa higo na nĩ tũgũkĩaria na nditi nene twarie wega ũhoro wa mũrimũ ũcio wa higo tareke twanjĩrĩrie o hau ũkĩanjia wauga mĩrimũ na ithuĩ meciria maitũ tũtuaga nĩ ũmwe tũgatua mũrimũ wa atĩ nĩ ena mũrimũ wa higo period no arehe nyingĩ angũ ĩngĩ wa mĩta mĩrimũ koguo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩraringa higo ĩno tareke twanjĩrĩrie hau ndagĩtarĩ Kahũra mĩrimũ ya higo nĩ ĩigana ĩrehagwo nĩ kĩ na mũndũ akũmenya atĩa wĩ gacĩra-inĩ kau ka mĩrimũ ĩno ya higo thengiũ mũno higo o ta ũrĩa ndagĩtarĩ Jenga auga nĩ rĩrĩ ĩkoragwo tarĩ thimiti ya kũnyitĩrĩra mũjengo
na higo ikoragwo inyitirire mwiri wa mundu na niri higo niri wira munene muno uri erutaga wira uria munene wa higo muno ni guthambia na kuruta waste ni ta the sewer system ya mwiri wa mundu na no ukimagine atiriri sewer system yaku ingikorwo ndiraruta wira muciri kana ina nestate ri uria mwiri ucio ungikorwo hana that is one koguo riria higo eyo ikurwara na ni kuri mirimu mingi muno ya higo na ni kio kiuria kiria wanjuria riria ikurwara the sewer system ikoragwo blocked ina thina munene muno kuri mirimu mingi muno ya higo kuri mirimu ya ukorwo uciaritwo nayo we mwana what we call congenital kidney diseases na kuri mirimu acquired iria ugiaga nayo riria uragikura mirimu iria acquired ri ni kuri mirimu ya gukorwo iroka ni undu wa infections bacteria cia kuma miena na miena viruses cia kuma iria ingikunyita mwiri fungal kana ona mirimu ingi yothe iria ya infections na ni kuri mirimu ino metabolic tari murimu wa shukari ugakurehera murimu wa higo pressure igakurehera murimu wa higo alafu kuri mirimu ingi twitaga autoimmune disorders autoimmune ni gukorwa atiriri mwiri waku ri ni wajia kuruta jeshi ya kuhurana na higo ciaku cio cienyewe ugekora we mwenyewe jeshi yaku niyo irakunina mwiri waku guo mwenyewe ni wajia kuhura higo iraguona ta higo yo tetari yaku those are autoimmune disorders alafu kuri mirimu ingi ya higo yukaga ni undu wa mikiha ya thakame ni undu wa kurwara the interstitial nephritis kuri mirimu mingi muno ya higo kuri ningi mirimu ya higo yukaga ni undu wa mechanical problems ugatwika atiriri ta mukiha uria twarite thakame higo ri ni wa block higo ni yaga thakame koguo ikarwara kana outflow system ni higo ni thondekete mathugumo no mathugumo macio nigetha mathithungi-ini ya mathugumo ri magakorwo hena blockage no ona no makorwo makinyete thungi-ini ya mathugumo na hagie na blockage tari muthiori muthiori ni gucoka kurehere ki thina wa higo kidney stones mahiga maria methondekaga thiini wa system-ini ya outflow ya higo kidney stones kana hihi ukorwo ringi ni warwarite murimo tene tumikia turia tukuaga mathugumo kuma higo tugakundera iyo tuciitaga strictures no ukorwo na ureteric stricture ureter five iria irutaga mathugumo kuma higo gutwara thungi-ini kana ukorwo na stricture iria irutaga mukiha uria witagwo urethra uria urutaga mathugumo kuma thungi kuruta nja ikablock koguo higo no ikorwo na mirimu mingi muno no andu aingi makioe mirimu ya kurwara kufaili higo na gwikwo dialysis acaguo niguo andu aria aingi meciragia yes ndona mheshimiwa Nikaha ndagitari akiaria ngono kino tatuhe rugendo rwaku rwa murimu wa higo ugigatwika ni uguka nginya ucenjio higo tatwanjirie rugendo rwaku ni murimu uriku ka ugi ndagitari gikwira akwire ndiki kihanika ni takuma mwaka wa kindu 2017 ndanyotaga muno nganyota muno nganywa mai ndiranyotoka nganywa itagwo Fanta ikindu ta icio ndiranyotoka no ndabirie guthi Kenyatta ngabirie guthi clinic na 18 kuni kudagutu mamenyire ne ngorogo na mulimo wa karea wa sukari na ngabire guthi clinic no dathiaga ta miaka ire jona ni kadekate kadahona gitiga gucoka guthi gwikate gucoka guthi gitiga guthi clinic o cikiria moko ngora kani kadahona no jikarangite rimwe hwaine mucio guori nginyiteka utuko tarathi toguo ngino marudu ngigua ona ndambia gutondoire na kege othe no ngikinyitukio ngiguthukio Aga Khan Hospital no mai mutumia wakwa na my sister mai Kenya kulemera ndagitari nyakorwo na murimo wake wa sukari koguo ndathire immediately gukinya Kashote ndathire njekeretwo drip-ini
ugudekero drip ni thutha wa ndagika ta 30 minutes nĩ ndeiguire ngĩcoka tino ũngĩkĩthondeka ngĩambĩrĩria gũtirito rĩu ndagĩtarĩ he ndagĩtarĩ wokire wetagwo Dr. Wala nĩguo ngwambĩrĩria kũnjendera na kidney ciakwa itireka atĩa itiraruta wĩra nĩguo ndamũririe akĩnjĩra nĩ ngwambĩrĩria gũthiĩ gwĩka atĩ dialysis kuma hĩndĩ nĩguo akĩmbukĩra thibitarĩ ĩkoragwo harĩa Park Road nĩguo ndambĩrĩria gũthiĩ dialysis ngĩthiĩ dialysis ta mĩeri 3 nĩguo ndamũririe nĩ atĩ ingĩka nĩgetha ndeithĩke akĩnjĩra rĩu mũrimũ wa higo mũndũ ũrĩa angĩhota gũteithĩka ngũkorwo no one ndona hĩndĩ ĩyo no wĩke atĩa no wĩkwo transplant tondũ hĩndĩ ĩyo matwarire na my sister hau ũguo rĩrĩa maiguire ũrĩa ndagĩtarĩ auga akiuga we nĩ gwĩka atĩa kũhe higo yake koguo tũkĩambĩrĩria kĩrĩa tũkwambĩrĩria gwĩkwo nĩ test tondũ ndagĩtarĩ augaga atĩ the best thing the test cia your nuclear family nĩcio ikorwo your nuclear family agĩkũhe higo nĩ njega tondũ kĩrĩa organs cia mĩĩrĩ yanyu rĩngĩ nĩ ithiaga igeka atĩa ikamandi already twekire horo wa thakame yakora my sister nĩ same group already maũndũ maitũ makĩambĩrĩria rĩu nĩguo ndambĩrĩirie ũhoro ũcio wa ndagĩtarĩ agĩtwĩra wambĩrĩria gũthiĩ gũcaria kũrĩa gwĩkĩrwo kĩrĩa transplant na ndambĩrĩria gũcaria kũrĩa ndonire ingĩhota gwĩkĩrwo transplant ndathire Eldoret tabotige tũtanakinya nginya kũrĩ transplant reke tũcoke thutha no anjirie kũigua kũnyota mũno nĩ ũthire ũranyua nginya soda ndũranyotoka haha ũrĩtigana na clinic ya gũthikorwo mũrimũ wa cukari ka period gaka kaigana atĩa na ũgĩcokia maitho na thutha nĩ ũkuona ta nĩ ũkwanjia kuona ici nĩcio signs iria ndarĩ nacio itamenyaga cia mũrimũ ũyũ wa higo tondũ ningĩ rĩu nĩgetha nyone ningĩ nĩ ndambĩrĩria kũigua signs iria ningĩ ndacokire Kenyatta rĩu ngĩambĩrĩria rĩa test ndagĩtarĩ ndakũrire rĩu test iria ndambĩrĩria gwĩkwo rĩ ngĩona test ici ndĩ very serious tondũ ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire no mũhaka test ici ciĩke atĩa ciĩkwo tondũ ndambĩrĩria kuona ngĩnjaka nginya gũkũ magũrũ nginya gũkũ guothe kĩgĩothe akĩnjĩra no mũhaka test icio ciĩke atĩa na rĩrĩa ciekirwo akĩnjĩra nyambĩrĩire akĩnjĩra hĩndĩ gatagatĩ-inĩ kau nĩguo rĩu ndarwarire ngĩthiĩ test gũkũ Kenyatta na rĩu ningĩ nĩgetha mũciĩ nyambĩrĩire kũigua rĩu ndirahota kumbĩra na nĩgetha ũhoro ũcio rĩu ũke wa hwaĩ-inĩ nĩ wanyitĩka na nĩ wambĩrĩria gwĩka atĩ gũtondoira symptoms iria wona ciarĩ irĩkũ kaingĩ nĩ ndonaga ũguo nĩ maitho ndirona wega mũno ndĩrona barundu ũguo na kũigua ngĩenda ta kũrĩa ũrĩa ngĩigua ngĩenda kĩrĩngĩ kũrĩo nĩ mũtwe ũguo maũndũ ta macio ũguo gĩtũmi kĩa njũria ũguo no tũrĩkinya rĩu haha nĩguo no twĩra nĩ wathiĩ nwerwo higo ciaku ti njega narua nwerwo rĩu higo ona no tũcenjie hau nĩ tũkũingĩra tũkũrika hau harĩrĩ transition ĩyo ya warwarwo wanyitĩka ũtukũ na watwarwo thibitarĩ na nginya haha harĩ kinya rĩu no nginya rĩu ũcenjio higo rĩ karũgendo gaka nako kahana atĩa tondũ nĩnjũĩ nako kau no karũgendo kangĩ rũmĩrwo hau kidogo wanyita harĩa mũthuri ti Nicholas okĩra nĩanjia kũnyota aigua nĩ anyotire mũno anyua maĩ anyua thota hatirĩ kĩndũ kĩramũnyotora nginya rĩrĩa rĩthiĩ clinic number 8 kũrĩa Kenyatta erwo mũthuri wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo diabetes kana mũrimũ wa cukari mwĩ kũrĩa St Peter and Ann rĩrĩa tũrĩũka ngakwĩra ndathuguma mũno nĩ ndanyota mũno mĩrimũ ĩno ĩgĩgakinyĩrĩria atĩ nĩ arĩcenjio nginya higo ndagĩtarĩ mũndũ akoragwo agereire rũgendo rũhana atĩa na rwa mĩaka igana hihi nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ Mike unfortunately andũ arĩa aingĩ arwaru maratwĩrora kana maratũthikĩrĩria arĩa aingĩ arwaru mũrimũ wa higo rĩ matirĩ na dalili na matiũĩ tondũ ũkĩrora higo
he maundu maria marehaga thina na kaingi higo tugiciarwo ikoragwo ci sawa. Most of the problem ugo ndagitari ariirie ni iria turehagiriria higo. One, tukirora higo ri na guceka ri ni turoraga niki ni twamba ka stratification ya murwaru kurora niki kingituma mundu yakorwo na thina wa higo. Number one, kindu kiria kinene muno hari indo iria ireha thina wa higo ni cukari. Na kansura muheshimiwa ni arĩrĩrio horo ucio. Na kindu kia kingi ni indo ta pressure, ndagitari ni ugire horo wa mirimu akwa ta lupus iria mwiri urahura higo, na ni kuri indo ingita kuhingiriria higo kana ringi ona indo ingita gukorwo mundu ringi ena infection kana mathina mage ona kwa kunywa mai niguo kureheria mathina maya. Kuria thibitari magiuka ri, one, nie nduaga mundu wothe ena thina wa higo ideally. Angikorwo ni mundu ukinyitia ni mundu ukiritie miaka 20. Then number 2 kiria wambaga gwika also ni kurora ena muthina uriku. Tondu angikorwo na thina wa cukari na pressure whether ni musekete higo kana not, mundu ucio potentially ena thina wa higo. Na gitumi kiria giatuma njuge uguo ni riri, ungithi kuruta US bururu wa America ni kindu 30 million and above. No, around that 3 million Americans may at risk tikuga ati mena murimu wa higo no eme ugwati-ini wa kugia thina wa higo. So kikirwa ni 10% i Kenya ugutua ni kindu ta ki most likely 40-50% especially ya ithui. So ungirora stratification na test iria tucekaga higo-ini ri na ni ko embarkicho nacio muno ri igwita rikira twamba guceka mathugumo. Tondu mathugumo ni by product ya wira uria higo erutite. Na ni turoraga tugoka kora indo ta protein na indo igitita albumin. Na indo icio ni indo nene muno tondu itiagirwo ni gukora igicekira gicungi-ini kiu kia higo. Ni tucokaga tukanjia guceka thakame tugiceka electrolytes na tuceka kindu gitagwo creatinine. Creatinine ni koragwo igiko kiria kiauma nyama-ini ni by product ya muscles. Na ni tucokaga tugathi tukarora kindu gitagwo GFR. GFR ni utita glomerular filtration rate ni rate iria higo irafiuta thakame no. Hari mathaa ma 24 hours ri higo thakame ni agirwo about hirita igana ria 50 ri ni cigwo ko ikirire higo-ini yo niyo ni mitungi kindu 6 ya kana mugwanja also ya mai maria ma 20 maria twagiraga rui. So higo yo ni iraruta wira munene muno. Na so tukirora stages ici ri kaingi umenye i-classify to kuma 1 nginya 5 na kaingi andu a stage 1 na 2 na ni waingiri maika cio matire dariri ona mage kwatia guku barabara makore matire dariri turahetukana guku uguo murimo no gutheka theka thiini na andu matiramenya mena dariri na ingia ni otuotanaga kuria hari hari general practitioner na hari ma office mathibitari maya andu mathiaga on regular basis. So ukirora hari iyo GFR kana estimated glomerular filtration iyo ri ira twetaga stage 1 ri ni mundu wi 90 and above. Andu acio kaingi matire dariri. Acio ni andu aria ona ndigitari gukwira karago giceka go hatire na thina. Stage 2 na yakuma 89 nginya kindu 60 ri andu acio matire dariri ona eriko. Riu haria muthuri uyu arajia kuingirira ri ni a stage 3. Haria rate iria speed iria ngoro higo eno irafiuta ni kuma 60 and about that. Acio ni stage 3. Hau niho wajagia kuona mundu uyu ri ni arajia kugia na tutariri. Na okorwo he murimu iria twita silent killer iria tugite tene ri ikiro uyu ho. To higo ciuraga mundu atekumenya. Kahora na stage 3 ni thina uria munene muno naguo wao ni haha niho mundu yanangaga riu to ndaramenya na niho manjigia guka gutukora hi ni ndiranoga ni ndirajia gukorwo ngigwa ngiimba maguru ngihuma ngeje gukorwo thakame ithi na mundu waje kumunyita haha na unfortunately ri thina wa higo tigo controlire kiria kirahura ri ndagitari kahura mutigatungana bara kwire nywe no ne honagia higo ta pneumonia watungana ti nywa kaburugutu gaka nige kuhonia higo ya we sawa koguo ndagitari uria munene hari we murwaru wa higo ri niwe we nwe ndagitari waku wa mbere we mwenye higo no uria munene ona watu no wone ndagitari kahura we ne wacoka mucii tondu ni tuguthi tukiciargeria tukiugaga ni atia tondu andu aitu kiria mekite ni ati
andå aitå meciragia kå rwara nä kå igua ndariri no mariganä irwo å ngä hingå ra Kenyatta u gä arwaru arä a mena higo moke ona Kenyatta matingä iganä ra ona gå korwo area yothe gå kana gå kå haringa matingä iganä ra no arä a mena ndariri rä nä anini. They are very small part of the population. No twaga gå cunga megå ka mongererekete. Ndagĩtarĩ nĩ tũrĩ kinya harĩa ha mũndũ ũciarirwo na thĩna ũyũ, but again twakora mĩrimũ ĩrĩa nyingĩ ĩroka kũrĩ we wĩ ta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ nephrology nĩ end organ eka ũndũ ndagĩtarĩ atinda akĩnjĩra end organ damage hana ho atĩa atĩ na ingĩ arĩa tũrathiĩ gũkũ aingĩ mena mĩrimũ ya higo na tũtiũĩ niguo oguo ndagĩtarĩ atarĩria ũhoro wa stages ithuĩ rĩu twĩta nephrologist ndagĩtarĩ wa higo tuonaga andũ rĩu makinyĩtie kwanjia stage 3 stage 4 tondũ nĩguo rĩu manjirie kũgĩa na symptoms na dalili cia kuonania mena mũrimũ wa higo. Acio mokaga mũndũ ũcio nĩ araimba magũrũ, nĩ araimba ũthiũ rĩngĩ kĩroko, nĩ aranoga mũno na ona kũrĩa angĩ mokaga nginya nĩ aratahĩka kana nĩ aremetwo nginya nĩ kũrĩa tondũ gĩko kĩrĩa gĩthambagio nĩ higo kĩrĩa gĩtagwo urea na creatinine nĩkĩongererekete thakame-inĩ rĩu gĩgatũma mũndũ ũcio aremwo nĩ kũrĩa. No reke njoke he mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari tondũ nĩ agĩa na mũrimũ wa higo rĩu target organ damage kana end organ damage rĩ nĩ higo. Cukari nĩguo the primary problem no kĩga kĩrĩa gĩathũka nĩ higo na kaingĩ cukari ũkĩona higo igĩthũka ti kĩga kĩmwe gĩthũkĩte ona ngoro rĩ ĩyo hau maitho rĩ mena thĩna na nĩkĩo ũraigua akiuga rĩmwe nĩona marunduru no dalili ĩmwe tarĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo mheshimiwa athire nayo Aga Khan rĩ anjirie gũbogotha na ndemenyaga. Dalili ĩyo nĩ ĩkoragwo kaingĩ mũno harĩ andũ mena cukari na mũrimũ wa higo, cukari wao nĩ ũkoragwo thiĩte thĩ. In fact andũ aingĩ arĩa makoragwo na cukari manjia kũrwara mũrimũ wa higo makinya stage 3 stage 4 cukari wao ũthiaga thĩ wanjagia kũgwa ona makauga cukari wakwa nĩ wahonire kuona mũndũ ũcio na ndekũnyua kĩ niho rĩtiga niho mũthuri nginya kliniki rĩtiria moko ni tondũ rĩu cukari wake tondũ chemical ĩrĩa kana hormone ĩrĩa ĩkontrol cukari ĩtagwo insulin yacucagwo yumagĩra higo-inĩ rĩu rĩrĩa higo ciathũka rĩ yongererekaga thĩinĩ wa thakame-inĩ nĩgetha rĩu ũgekora ningĩ cukari waku na nĩ kũgũra ũragwa ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu rĩrĩa mũndũ oka nĩ agĩa na dalili cia higo ciake nĩ ithũkire rĩu stage 3 stage 4 nĩguo ndagĩtarĩ gũtaragĩria GFR nĩ ta efficiency ya higo yaku ũrĩa ĩraruta wĩra. GFR yakinya thĩ wa 30 maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩ higo manjagia gũthũka. Ũndũ wa mbere nĩ gũthondeka thakame mũndũ ũcio agĩa na anemia wa mũthima thakame ũkona thakame yake ĩthĩ tondũ higo nĩyo ĩrutaga chemical ĩtagwo erythropoietin ĩrĩa ĩteithagia gwĩka atĩa gũthondeka thakame. Mũndũ ũcio akanjia kũgĩa na kũimba tondũ maĩ marĩa marutagwo nĩ higo mwĩrĩ matirarutwo rĩu nĩ higo ĩyo wega ĩkĩanjagia kũimba. Mũndũ ũcio akanjia kũgĩa na thĩna nginya wa vitamin D na indo ciĩtagwo calcium gũturwo nĩ mahĩndĩ gũturwo nĩ ciĩga na nĩ ũndũ wa urea ĩrĩa yongerereka mũndũ ũcio agakinyaga rũcinĩ nĩ aratahĩka kana ndarenda kũrĩa. Icio nĩcio dalili cia mũndũ rĩu higo ciake cianjĩtie ku advance. Endelee ũguo akinyia nginya stage 5 ĩyo rĩu nĩ harĩa akinyia 15 gũthiĩ na thĩ mũndũ ũcio akoragwo mũndũ mũrwaru mũno nĩ anjirie kũhũmia ngoro yake rĩu nĩ arahũma nĩ arakorora urea yongerereka ona mũndũ ũcio nĩ egũte gĩtaranio anjie kwanjia kwaria matũhũhũ ona nĩ egũthiĩ ũguo nginya thiĩ into coma. Na acio stage 5 nĩo tugaga rĩu no nginya meko kĩndũ gĩtagwo renal replacement therapy. No nginya mũndũ ũcio ateithĩrĩrio gũthambia thakame yake wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ higo rĩu ũrutwo na njĩra ĩngĩ either ekwo dialysis kana agĩthiĩ onarua ekwo transplant. Rĩu ĩno nĩ stage 5 nĩ stage 5 haha rĩu nĩ harĩa rĩu either cenjio higo no dialysis no kana ekwo dialysis ndagĩkagwo dialysis agĩeterera. Dialysis nĩ ya gweterithĩria ti ya kũhonia thĩna wa higo tondũ thĩna wa higo thiaga wĩ progressive
dialysis ni yagweterithiria ukagithie wikwo transplant no gukiri andu matangigikwo transplant tondu hihi ni ukiri mukuru muno wina mathina mangi maingi no ni tugukiaririria horo ni tukwariria no ngikwo transplant no tangikwo transplant no ngikuhe higo no tangikuhe higo no tugucoka na tuingire muno ni ndona andu makiuga ni tukenete ni thirikari cia matura riu ona dialysis tutirathie Kenyatta si hakuhi na ithui tukeuria atiriri twagirwo ni kuga macini ici ni guthira irathira no ni kuongereka irongereka na atumiri acio marathio mongererekete thiini wa matura tutiganite tucoke haha councillor Nick riu haria utuko ucio no athie noerwo o niguo thina waku na no igua ndagitari ni atariria symptoms ndikani ukuigua oigua symptoms imwe ukaigua hau ngahari ni riu ha gutwika ati no athie na no erwo thina waku riu ni higo utigire guthie kuria clinic tondu iguire ta cukari ta woka wega haria ndagitari kaora nyingi auga ni ria cukari waku wathie thi ukaigua tohonire magutwarire rugendo ruriku kuma haha kuma hindi yo ndathi kuria ndagiukira ri utokebire kuria ndagitari ri riu akenja riu igo ciakwa ti njega ri wakenja no makanyambiriria dialysis riu dialysis niguo ndakimuririe to ndiaki uhoro wa dialysis na kigiothe ri niguo ndamurire ngwika atia niguo akendariria akinjira haria Park Road he handu hetagwo Radial Ant na gikibukirwo kuu na automatic gikambirwo gikirwo ndathi kugirwo ndithia dialysis maita meri wiki ngithie ngagiceko kira kijano kamena irathambio na irakate na irahura irathambio na irathambio niguo ndamuririe gutura njuka guku iguthambe thakame ni macini ino o wiki maita meri I mean, it is very expensive to load by the rock na itagwa te na uba na ke na ke jira riu rio gekari kono no mundu gukuhe higo ri no wike atia ndiro we ko transplant no gugwatiga wikate gugwatiga guka dialysis riu tokeri ubu my sister how akimwira akira ndagitari this my brother no de moya higo moya yako agikorwo tomo akangoro na cie na cieri akiagitekera tugikirwo the best ngine kwamba gwika test nigetha irore kana igwika atia ni ko match niguo rwa atwiraga riu the immediate nuclear family igi organization ne ciekaga atia ni imachaga tautari ogone ma thakame yakwa ni IAB my sister nake yarutwe gĩuka ki AB koguo riu gitwira ndagĩtarĩ thire agĩcekaga kĩrĩa test itoki gũtuĩka nĩ ireka atia ndira match koguo nĩguo twaikinyire riu hĩndĩ ya gũthiĩ gwĩcaria kĩrĩa no ni horo very expensive no mũko mwĩna mbeca na kĩgĩothe na gwĩcaria riu nĩ ndathirũkire kũrĩa ndonire ingĩhota ku afford kũrĩa kwarĩ available hĩndĩ ĩyo nĩ Eldoret Medhill riu nĩkuo ndathire na gwĩtuĩka ona ndagĩtarĩ nĩ aroka mweri ũcio etagwo ũrĩa wĩkaga operation ĩyo no riu ndagĩthiĩ twakĩambia gwĩcaria mbeca tondũ no mũhaka mbeca ingĩekire atĩ ingĩakĩonekire gĩothe tũgĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ gwĩkwo kĩrĩa gwĩkwo operation na tũgĩthiĩ na tũgĩkwo it was in 26 May 2019 nĩguo ndekirwo transplant na kuma hĩndĩ ndagĩkirwo nĩ ũhoro wa gũkĩnyua ndawa na gũthiaga clinic every month na gũkĩnyua clinic every month nginya ndagĩka ici no thiaga clinic watũtwara rũgendo rũu ruoneka rwahũtha mũno ũrĩa watũtwara rũgendo rũu ruoneka rwahũtha no ndĩrenda kũmenya biũ kuma rĩrĩa wĩrirwo nĩ ũrĩthiaga dialysis nĩ ũndũ wa higo meciria maku we wĩ ta mũndũ kĩũmbe wĩ mũndũ ũramenyerete gũkĩra ũkaguthũka ũgeka maũndũ maku mũndũ wa gũkorwo wĩ na andũ kumanagia rĩu na haha ndagĩtarĩ arĩ gũikaria thĩ akwĩre na rĩu gaka nĩko karũgendo karĩa tũgũthiĩ we ta mũndũ kĩũmbe wa mbere ndambire kũmaka mũno ti ũndũ warĩ mũhũthũ kwanja rĩu ũhoro ũcio wa kũigua atĩ ũrathiĩ gwĩkĩrwo rĩrĩa ndathire kuona ũrĩa ndĩrekĩrwo macini-inĩ ũrĩa
tondu he nyamu itagwo cassette ya gikiragwo haha uguo ni uhoro wari muritu no ni ndahoya Ngai tondu andu aria moka maja wega kuyumiriria na witikire ati ni urorete murimu wa cukari na tuwe wa mbere na warikia gwitikira na kuigua mawatho ma ndagitari uhoro ucio ni ugwika atia ni uguthii uhuthite koguo ni ule ndambire gwika ati ni gwitikira ati ni ndarwa murimu wa cukari na guti undu ngwika ni ngiitikira ni mwenyewe ati ndema ndi murwaru na ndetikira uguo uhoro ucio uhoro wakwa ni nikio nyona hihi wathi ni uhuthite tondu ndiacokire na thutha ni ule ndagitari anjira ni kunywa dawa na gwika atia wa mbere uguo bike tondu ikorwo ndathire ndituhie ngoro njambirie kundinae ati ndiri na murimu wa cukari na ndina guo uhoro ucio ni uhoro ukurituha muno ndikio nyonaga kaingi mundu ringi mundu mauru macio tena murimu wa cukari nga pressure ciake ni irathi mundu nambagiriria kumaka ukamaka na kahuna kari dinae wambiria kundinae uhoro ucio ndugukaga wega na mwiri koguo weru ni ndagitari ndiagitikirire hau uguo itis ndakuire kahinda ngathi gitikiraga na uria turaria na ndagitari akinyumagiriria na kigiothe ni ndetikira ati ndendere murimu wa cukari nginya ndagika ici ni no ndithecaga ta uria ngwithecete rucini ngiuka koguo ni uria ndetikire ni gwitikira ndetikire ati nema ni ndarwara murimu wa cukari na ti ni nyiki ni ingiturwarite no ni ngiuga to uguo niguo kurakihwana kire ndakirwara ari tikire uni tindigitikire koguo ikinya ria mbere ni kwamba kwitikira haha ni hodi ino nio situation iria twi nayo ukamba ukeitikira haha uriro riu dialysis ni twanjia maita meri wiki indo rekirwo na lifestyle yaku ni acenjia biu uru ucio niguo ndihoro wari murito muno tondu riu nimwandirikanaga na twathire na muiritu wakwa ona kimacini kiu uguo no kuma imire koguo ngimuri tutirathire ria gwatukire ni ndagicoka ringi ngimuri tutirathi thibitari kijira kuu ndagicoka ringi ni uriona ringi kimacini uria kiria kithirukagia thakame uguo riu ngikimenya handu hati ngiona niambirie gukengeria maithori koguo ndihoro korwo wi muritu uguo ndaiga mike tondu ngo ni undu utari wa we no kuigua ati ni guthiaga dialysis na ni ona tene ona tuiguanga ni ringi ni mundu umwe kana iri thiini wa itura marathi dialysis ukarigo dialysis ikoragwo iki ni ndathire kuona ati ndaba gutonye macini ingi na gukuona kigiothe ona ni horo ucio ndiakuire no huthu ni horo ndaukure no rito muno na ndakihoya Ngai tondu nderagwo inyamu ndoragia gitu ucio wanje ka dialysis thitima tari ingihitie ciure gukuri mungu diatia guku tondu mwira ke control de kere ni thitima akijama cene maito na Ngai akigeria ukinyumiriria nona ni horo ni ndakure na uritu muno no uguo ndakiuga ngikihoya Ngai na Ngai agikindeithia riu gikinya ati my sister ni etikira kwitikira kuhe higo imwe yake riu ndagiko transplant umenya uhoro riu wa dialysis tugucoka gwithi dialysis ni gutuhe cia riu karugendo gaka tondu rugendo rwaku ndona ni stages ni gutuhe nyingi rugendo rwa kidney transplant no rituhe rugendo rwa lifestyle change no ritwira nyingi kindu kigi ona dawa niguo teru urauga ono muthinu ithe cirio giuka na dawa iria urinyua ni ndu wa sustain higo eno waheo ni your sister ndagitari kaura atwira riu stage iria athire early stage 5 niguo tutwarite stages iria ingi cioka mundu akigereire mundu ni akirehwe stage 5 ndagitari tumute kana twiki atia riu no oyo mwana muciare ndateagwo matingitikira kumute so kia twikaga ni ati unfortunately andu aingi uguo tugire Kenya ri mokaga riu hindi yo stage 3 4 5 tukona ni ukomona ni aingi ni umonaga no mundu oka ni dariri cia higo kaingi ni hau stage 3 4 5 no oka stage 5 ri no ginya mundu ucio first of all wa muona uguo wiciragia admission mundu ucio ndauma thibitari mundu ucio no ginya riu mature urata na nephrologist ndagitari kahura
mundu ucio ti uri ukwenda kumwira iheo ya matatu hau uthii hare ukore ndagitari Kahura ne gucenjia riu kaigirwa ni wanjagia gwiciria ku activate ambulance no iciragia gwiciria ungi ugi communicate na thibitari kana ina even todo no ina even ndagitari kiria machine mangika emergency team ire guka gwika dialysis nginya riu kuma na hau mundu uyu ri so okay stage 5 ri kaigi uguo tugire kaigi ni cukari na pressure no control dalili ciake no ono ge controlaga ri more attention ti cio riu more attention koragwo ni ungithaka na mundu we stage 5 no ukore nginya kigia na thina wa ngoro tondu potassium yake hindi yo ni igurukire wone kianya mutita cardiac arrhythmia na icio kaingi ingeja kurehe ni undu wa higo ri no agie gwati-ini wa kuruse moyo wake so stage 5 ni adimitwo na ndekuma thibitari iyo atekitwo dialysis na tonanite na ndagitari Kahura na manjie kubanga kuma hau riria marikaga stage 3 ri hau kaingi moka ri no mere tondu hari thina wa higo kufiru ri kidney failure ri ni mere ni hari ria twitaga acute kidney failure neno kaingi ni thina utakinyite mieri 3 na ici kaingi okoro ingi ni mathugumo okoro ni higo okoro ni ki ugeragia ku correct source iyo agikorwo ikinyite na kwara ni dialysis na no nginya mundu othe wina thina wa higo ona ko ndari ndwe gwikwo munene ni ndagitari wa higo athi amuone ndagitari wa higo amucoki okoro ni kuga ni tuthi na mbere kumurora na iria chronic kidney disease CKD iyo ri iyo kaingi ni iria kiritie mieri 3 na yaje gukiria mieri 3 stage 3 guthie na iguru tukiuga riu stage 3 4 5 mundu ucio no nginya athiage kuona ndagitari wa higo unfortunately andu aitu mwamera makone ndagitari wa higo ri hakiri cio ciugaga mathie dialysis ona gwa mundu akwira ye ndikwaba guthie ndagitari baune ngeke orane ni twithie tondu ni ndirathi gwikwo dialysis but unfortunately ni ku misinform makoma misinformato tutirakunengera na uthie kwi ndagitari agagwike dialysis in other words turakunengera na wone ndagitari athie akugiriririe gwikwo dialysis tondu hindi iyo nirio hindi iria njega few as stage 3 na 4 ugi prolong guthie gwikwo dialysis na kiria ningi twikaga ni ati hindi iyo ni hindi iria riu nginya twanjagia kwaria especially how aggressively tukwanjia gutengeria higo ici guciika atia ukoraga andu aitu manje kuigwa manogereire ugo kanjurari meciragia maticiragia higo kana maticiragia ki ugo makiuga ehe no gaitararia wega riu hindi yo niguo mekwanjia kuria guthukia ukaigwa ehe no gaitara koma wega magathi over the counter guceria tutawa toru manjagia guthi kwerera na kou na hindi yo niguo higo iranyita the biggest blow andu angi nyonete makona thina uyu especially kuria twamona ri mundu uyu ni rotene ni ndagitari ona unlike uria cancer atigire dawa uyu ndatigire no tondu dawa iria heirwo tene itiacenjirio uria pressure kana sukari urathie thukite ri higo ciao irathie iguthitwo riu magiuka ri riu nginya dawa iria maranyua ri ni irateithiriria kugutha higo icio ciao so riu araguthwo ni sukari kana pressure na akaguthwo ni dawa ici maranyua no rigi ti undu wa ndaramenya no rigi kaingi ni tondu ni onire hihi for some misinformed reason kuthi kuona ndagitari hatire bata so no ungigoka we stage 3 na guthi iguru ndagitari waku no nginya kwariria horo wa gukorwo kiona ndagitari wa higo nephrologist woka wathi wonwo ni nephrologist ndugathie gwithondeka tondu nephrologist ona murauru ingi amwiraga thiuke thutha wa mieri igana no ti ingi macokaga hau mathia magatua akenengerwo dawa ni cio no arika ni tukonana later akariganirwo hindi yo mukonana wigitanda-ini ugiko dialysis ndagitari Kahura andu magirwo no kwanjia guka ukuo ndari riria turiuga ati ndathi kwa nephrologist nephrologist mundu ndiri uko uguo ngwire tandora higo ciako uguo ngwambita kugera kwa ndagitari kinuthia nake anjira heka undu arona mathugumo-ini thie wone ng'ania but can I just walk in no joke tu ngwire ndagitari Kahura ndaigwo no ndora nephrologist wagirirwo kumuona riria wamenyekana
wina murimu ungigutwara gwatinde wa korora higo endelea wamenyekana wina pressure kana wina shukari kana wina thina ungi wothe ungigutwara gwatinde wa korora murimu wa higo ni wagirwo kuona nephrologist no tondu nephrologist ti aige bururi-ini ri ndagitari o wothe medical officer kana physician yo wothe no akuone no wakinya stage 3 oria ndagitari Njenga aratwira ni wagirirwo kuonwo ni nephrologist na wira munene wa nephrologist ria wakinya stage 3 na stage 4 ni kugiririria ndugathi stage 5 tondu wathi stage 5 nephrologist aiguaga riu ni ahoteka na wira wake tita wina umithio we stage 3 na stage 4 hindi yo niguo nephrologist akoragwo very aggressive kugiririria higo ciaku gucihe time citigakinya stage K stage 5 hindi yo niguo ukurorwo pressure wirorwo wega muno cukari ucio thondekwo wega muno no heo dawa cikugiririria tondu kwi dawa iroka thiku ici cia cukari ciragiririria progression ya murimu wa higo kinya stage 5 hindi yo niguo ningi twikaga andu counseling to tari uriria urwarite murimu wa cukari ri na ni wanjia kurwara murimu wa higo ri hari yo hindi gakinya ukinye stage 5 kugo twajagia gugwika counseling ya gugu prepare hindi iriku kugo dawa ici urahe mundu uyu ri niko retard prolong no ti go stop view ndogigiriria cukari guthukia higo kaimana no retard yo mundu uyu agikorwa na miaka 75 akinye miaka 90 kana akinye miaka igana atakorwara ki atakinya stage 5 gatwike ne wagwika atia wagwikwa dialysis kana transplant riu mundu uyu riria wa munyita stage 3 stage 4 wewe nephrologist ni kwajia kumutayarisha kumwika counseling ukamwira atiriri no menye ni yuri ukaga clinic yo thutha wa mweri umwe kana mieri iri tugathima thakame yaku tukaona we stage iriku GFR waikaranga tukona we stage iriku nigetha ririo gakinya stage 5 gakwira riu haha no nginya twike atia twike transplant kana twike dialysis hindi yo ningi uramu prepare ni uramu prepare kumwira atiriri njira cia gwikwo dialysis ni iriku aidha mundu ni egwikwo nyamu twitaga peritoneal dialysis twikira maida kana ni egwikwo hemodialysis ino auga eno ya gwikirwo gakatheta haha ugathambio na machini kana mwire atiriri ungikorwo no hoti tondu we stage 4 ri ni ukwirie stage 5 ri twanjie gwetha ndono tene nigetha gukinya stage 5 ri we uri ukadialysis ciumia igiri wiko transplant uhoro cio wike atia uthire he kindu twitaga preemptive transplant twikaga mundu utanjite dialysis tukamwanjio tene riu hindi omwina mundu stage 5 ugukorwo kimutara maundu macio no kamwira atiriri tari mundu aingia cukari tumeraga atiriri ni wega muno kono uthie thibitari uthinjwo wikirwo kindu gitagwo fistula hiyo na mweshimwa ni onaga andu amwe makoragwo na mathecagwo cindano magikwo dialysis guku thakame kaumira ku handu wa catheter koguo mundu akinya stage 4 ni tumwiraga atiriri ni wega tugutume gwe surgeon athie athinje mukiho uria urutaga thakame ngoro na uria ucokagia cikanyitithanio cianyitithanio ri he uria nyitithanagio mukiho ucio uria ucokagia ngoro kire thakame ngoro ri ni gutuhira utuhigagira ukaneneha biu riu hau ni ho ri thecagwo cindano imwe ya kuruta thakame gatwara macini-ini na ya gucokia iyo niyo ita fistula na ikoragwo njega muno tondu catheter ni foreign body kindu ki mwiri na ti mwiri waku ri ikoragwo njega andu acio ni marwaraga muno tumirimu agoka geka dialysis kona ni ahiuhire ni inainire ni atahikire tondu catheter ikoragwo na ki na infection hey daktari Kenyabe tuikerie Kenyabe tuikerie tondu no nyingi no ritwira catheter no nayo riria wikirirwo kana we ni akuheire complications iciothe na gwacokire gukihana atia no turiuria to riu nyingi ni twamenya atiriri ati stage 5 no ngiagia ni ugukinya no ni kureka dawa iria muratuhe ni kureka ndigakinye narua ikahe miaka fulani tabarira yake muri tuikerie soke kaida atari kunene
Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwale. Mbeka. Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa mafuki zekani. Waike ndonese. Waike ndonese. Beta na kuwende hapo. Hapo ndiye kufikiria. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Top Care Learns Kenya. Goko Top Care nituguthomithagia mitaratara ya kugura mugunda wega. Na riu twina mugunda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Migunda ino yeri ni meirie wega. Top Care ne mushie wa kubwe hokeku wa waithia. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. No wigire na rwimbo thimũ-inĩ yaku kugerera kuhihinya *812*790# wigire na rwimbo rũu thĩinĩ wa thimũ yaku. Ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Asanti sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå-cinä rå rå. Ngatho nyingä må no inyuothe må roria ndagätarä ciå cianyu. Nä ngå korwo ngä ciå kahinda gatarä kå nene. Nä ndona amwe gå kå makä aria makiuga my father is going through the same. What do we need to do as a family? He has really refused to go to hospital. Itherå no igua haha horo-inĩ ũyũ nĩ aregete biũ gũthiĩ thibitarĩ. Mũndũ ta ũyũ kansela ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ona mathikĩrĩria maigua maũndũ maya mothe tũraria na mĩtambo-inĩ by the way no nĩ aregete gũthiĩ thibitarĩ. No ndĩmũthaithe mũno ndĩmwĩre etĩkĩre athiĩ thibitarĩ tondũ aikara mũciĩ ndeteithĩkĩra kũu. No athiĩ kũrĩa thibitarĩ nĩ egũkora ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nĩ ekũmũthima nä ekåmenya harä a agä rwo gwä ka atä kå må teithĩrĩria. No rä gå ikara må ciä nä gå ikara nä kuonania gå tirä å ndå aregete. No kwangä tä kä ra athiä kå ndagätarä one ndagätarä nä ekåmenya kana nä dialysis egå thiä kana nä transplant kana nä ndawa gå kä heo. No rä gå ikara må ciä rä gå tirä egå teithä ka. Koguo ningä å rä ngä må rä nä etä kä re athiä one ndagätarĩ ambe etä kä re ena thä na wa cukari kana wa pressure aceke gå etä kä re athiĩ one ndagĩtarĩ. Ta twe harĩa ndagĩtarĩ Kaũra atwĩra ũhoro wa difference ya the fistula na catheter. We wekĩrĩtwo? Nĩ ndekĩrĩtwo haha ũguo ndekĩrĩtwo catheter. Rĩu nĩho hathiaga rĩu nĩho ndathiĩ dialysis. Rĩu hau nĩho mĩkiha yekaga atĩ yanyitithanagio na macini ĩyo ngetha thakame ĩkambĩrĩria gwĩka atĩ. Rĩu kĩrĩa kaingĩ rĩu ndaigua nĩ ũndũ wa gũkorwo haha kanya ndaigua kĩrĩa ĩkamwĩthũa. Na nderagwo ndigagerie gwĩka atĩ ĩgũthũa tondũ ingĩthũa nĩ ngĩendage gũtuĩka kĩene gũtuĩka kĩrĩa karonda na karonda kau no gathi karehe kĩrĩa
thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa ino mũndũ nĩ agĩthiaga akĩmenyagĩra we stage haha we wakinya we stage 5 ĩrĩa ndagĩtarĩ arauga eventually mũndũ no agakinya kuo we woka wĩingĩrĩte we stage 5 ĩno tutware rũu rũgendo rũrũ rwa transplant kidney transplant kuma kũrĩ your sister na tondũ rũu no amenya nĩ nyingĩ rũu nĩ rũgendo rũngĩ he mũndũ ũtarĩ na thĩna na hanini no nĩ arĩ hingũrwo arutwo kĩĩga gĩake nĩguo nawe ũkorwo rũgendo rũu naruo rũhana atĩa rũgendo rũu nĩ rũgendo rũritũ ndagĩtarĩ mimi Mike Jenga tũikaranĩtie nao nginya ngatuĩka ndagĩtarĩ rĩu nĩ twatuĩka twambataga kũrĩa Eldoret Bedhill Hospital tondũ kũu nĩkuo tuonire tũgũteithĩkĩra rĩu kũu nakuo nĩ twekirwo testi nyingĩ mũno rĩu itirĩ irathira nyingĩ nĩ mũgwĩkwo ona hĩmwe igũtwarwo kũrĩa hemwe yatarwanga South Africa na hĩngĩ yatwaragwo India na ona ndabatiĩ gwĩkwo transplant nĩ ndatuĩkire ndigwĩkwo hĩndĩ ĩyo tondũ he test ĩmwe yakwa ĩtonanirie wega gwĩtuĩka nĩ ekona haraka mũno gwĩtuĩka koguo nĩ ngweterera ambe yume nginya kũrĩa nĩ Bombay India yũke nĩgetha ndorũrũ rĩrĩa ndagĩtarĩ ũcio watuĩka transplant anjĩrire arona he kĩndũ atarona clear thĩinĩ wa test ĩno yakwa koguo njĩtĩkĩre nĩ tũkũrire another 1 month nĩgetha akorwo agĩka test ĩyo ndagakorwo nĩ gwĩka atĩ he kĩndũ kĩrarigĩrĩria eke test ĩyo koguo twĩrenda ningĩ tũgĩcoka mũciĩ nĩgetha twetere test ĩyo yũke tũngĩmwĩra atikĩrĩ bata wa gũikara gũkũ thibitarĩ na ndĩngĩkorwo test ĩyo ndĩgĩetereire rĩ niĩ nyambe ndĩgĩcoke mũciĩ na dialysis rĩu no ũrathiĩ na mbere rĩu dialysis kwanja dialysis ndandĩka rĩu nĩyũkaga haha Parklands bed ile no haha Parklands kũu nĩkuo ndandĩkirwo rĩu njũkage kĩrĩa njũkage merĩ o wiki rĩrĩa yakuhĩrĩrie twakĩambata Eldoret tũkĩambĩrĩria gwĩkwo twambĩrĩrie counseling tondũ tũtigĩte kĩndũ ta wiki ĩmwe counseling nĩwe na your sister mũndũ ariko rita rĩake niĩ ndĩ wika kũrĩa wodi ĩrĩa ndĩ nake wodi na rĩu hĩndĩ yakinyire ya transplant I remember it was on a Sunday ta thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo twambatirio theatre twakĩambata theatre niĩ ngĩgĩthiĩ mwena ũrĩa nake agĩthiĩ wodi mwena ũyũ ũngĩ no rĩu mũndũ akĩingĩra kũu arĩkia kũingĩra kũu ndũmenyaga thutha wa ndagĩka ta ĩmwe kana igĩrĩ nĩ ũgonithio rĩu hĩndĩ ĩyo ndũremenya rĩu wathima ndagĩka ĩmwe wagonio rĩu na kĩĩ gĩothe rĩu ũkĩigua mũthenya ũyũ ũngĩ ona gũthiĩ ndũrahota gũthiĩ no rĩu ũkĩigua nĩ ũkĩrutirwo theatre nĩ ũrathiĩ ũkĩiguaga rĩrĩa wakĩiguire nĩguo wakĩiguire very well the operation was successful we wĩ mwena ũrĩa na your sister mwena ũrĩa rĩu nĩ gũkĩambĩrĩria gwĩka atĩ rĩu gũkĩhonagia na ti ũhoro mũhũthũ tondũ ona gũthiĩ ũguo na magũrũ ndũngĩhota no mũhaka wĩna nurses yerĩ magũtwara ona nginya kĩoro ndũrahota nĩ gũtwarwo ũratwarwo ona warĩkia gwĩkwo maũndũ macio na kũheo ndawa nyingĩ reke warĩkia kũheo ũkaimio hau ũgatwarwo ta nginya harĩa tondũ hĩndĩ ĩyo ndũrahota gũthiĩ ona rĩu nĩ kahinda gaka rĩu ka operation rĩu nĩyo operation na eka atĩ rĩu nĩ wĩikare kũu gaikaria kũu thibitarĩ mweri mũgima 1 or 2 months nĩgetha thiĩ gĩkaga atĩ thiĩ ndagĩtarĩ gĩcekaga matest kana na kũnyua maĩ nĩgetha ĩkorwo ĩgĩka atĩ ĩroreka kana nĩ ĩraruta wĩra nĩ gũtwaragwo twĩka maũndũ macio mũno na rĩu na ũhoro wa diet naguo ndũgĩcenjirie mĩrĩre nayo mĩrĩre nĩ ĩcenjirie rĩu biũ rĩu ũrĩa mathũkũma na irio ciothe greens mũno ici tũregaga ũkĩreherwo ici mũkaiga mũtikũrĩtie atĩ mũtirĩ mbũkũ atĩ nĩ mathũkũma ta nĩ mbũkũ ici tũregaga no coma gũkũ tũrarĩa na ndũkwenda ithũkũma na rĩmwe no diet yaku rĩu nĩ yacenjia biũ indo greens nĩcio ũkũrĩa mũno makĩria kĩrĩa gĩothe ũrarĩa no mũhaka korwo
greens nä cio nyingä portion kanini ngurure nä tå cai na kä no rä greens igakorwo nä cio nyingä thä inä wa thani ya kwä irio neo nä diet wä nao nginya rä u neo nä diet ä rä a ngorwo ndä nayo nginya rä u tå kå ingä ra hau ta ndagätarä o hanini twambe tå rie atä ndagätarä kahå ra period ä no ya transplant negua we nä araheo counseling yake mwena å yå na ndånatwä ra makwä raga no å kä rekana tå gacemania må no å rä å tä ndakåmakia andå må no nä getha andå magetekana gå thiä rä u nä gå thiä å kä magä rä rio na gakä rwo ngai nä ekå ringa kä maå gå tirä å gwä ka atä gå tirä å ndå gå thiä må ru nawe gakä he hinya å guo å rakä rwo nä kancararä atä onawe wä na mwä hoko atä no gå thiä å gå thiä operation no operation no coke å kä re during mä ä no ä rä aikara thibitarä kahinda gaka gako kahana atä tondå ngä igua ndä kana no kå igua atä immunity ä koragwo yo almost zero kahinda-inä gaka immunity yaku koguo no nyitwo nä må rimå o wothe na å korwo wä å kahanyå kia ndagä tarä tå tware kahinda gaka to kwä må rori å ratwä rorera nä erä two no nginagia stage 5 na kä ro rä u nä twanjia gå caria ndona kahinda gaka ka kidney transplant å gå ikara kahinda kaigana atä a agägoka rä u å guo twä nake studio rä u nä tå ikarä te na tå karia na thengio må no nä kä å ria kä u å ndå wa mbere nä atä rä rä gå tarica må ndå nä getha äkwo transplant ĩthiaga na stages gwä stage ĩtagwo ya donor and recipient preparation gå tarica å rä a å raheo higo na gå tarica å rä a å raheana higo alafu rä gwä stage ya transplant yenyewe alafu gwä stage ya post transplant warä kia gwä kwa transplant stage ino ya donor and recipient preparation ire ni stage yendaga kindu gitagwo a lot of counseling odo wa mbere tari bururi uyu witu transplant twitikiretie tu andu aria metagwo living related donor no nginya uri urakuhe higo akorwo ni mundu wanyu mutarainie na kana mwina relationship na ni mundu wi muoyo mundu wina ugima mwega wa mwiri no ni related either by blood kana legal by blood ni kuga atiriri no akorwo ni muciari waku no akorwo ni mwana waku kana ni cousin yaku kana ni uncle yaku kana ni auntie yaku andu aria mucitarainie githakame legally ri ni gukorwo ni mundu mwirirated ta riu mutumia waku kana mwana uki adopted acio nio metikiritio thiini wa bururi uyu witu wa Kenya mabururi mangä nä marä program nginya ciätagwo deceased donor andå arä a megwati-inä rä ngä me ICU na matirwarä te mä rimå ya higo rä kana hihi må ndå rä ngä å ragä rä na accident akabebetherwo nginya må twe na rä u higo ciake ciäho rä higo icio nä iharvestagwo ĩkoywo ĩkaheo må ndå wä na thä na wa higo agekwo transplant no reke tå ke tondå bå rå ri å witå tå gä ka living related donor må ndå å cio no nginya ekwo counseling nä getha ndagakinya handå atuĩke no ericũku tondå kå he må ndå higo rĩ ti å ndå må hå thå no nginya å korwo wĩ må ndå twĩtaga altruistic donor må ndå wä rutä ire na njä ra nene må no tondå ta rä u cicake nä angä auga mathire thaa 11 cia hwainä cicake nä angä ericũkirwo thaa 2 no ericũkwo kana ona amå he rĩ auge njokeria higo yakwa angiuga ũguo kũngĩthiĩ atĩa nĩ ndutu kana atũrage agĩkũnyamaragia we nĩwe wĩna higo yakwa koguo counseling ĩyo ĩkoragwo ya bata mũno atĩ mũndũ ũyũ erutĩra atĩ ũndũ ũyũ ndageciria rĩngĩ na erutĩra kaimana ĩyo nĩyo counseling ĩrĩa ĩkagwo counseling ĩngĩ ĩkagwo nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ mũno makoria atĩrĩrĩ ndaheana higo rĩ no njikare na higo ĩmwe koguo mũndũ nĩ endaga gũtarwo akerwo yes wĩna higo ĩmwe nĩ ũgũikara maica maku kama kawaida kĩũria kĩngĩ andũ moragia atĩrĩrĩ ndathi kũheana higo rĩ no ngue kĩu gĩkoragwo gĩ kĩũria kĩnene mũno nĩma o mũndũ wothe ũthiĩ athiĩte no akue no andũ arĩa mangĩkua makĩheana higo rĩ ni negligible andũ angĩ mokaga makoria atĩrĩ ndaheana higo rĩ nĩ ngacoka ndware mũrimũ wa higo yes
hari possibility no ne very small he murimu twitaga FSGS ungiuka thutha no maundu macio mothe nitwendaga kwira mundu tondu tene weragwo atiri it is very safe we uka oheana higo no horo cio thire thiko ici nitwiraga mundu na tugakuonia statistics tugakwira o niguo kuhana ongeheana higo o no gwikike no kaingiri ni andu anini muno rĩngĩ 1 out of a million riu twatuika prepared ri tuthia na stages ningi cia gugo prepare we stage ta riu Kenyatta ni tuli stage 1 nginya stage ya 7 tondu go prepare mundu uyu ni undu wina goro ri twajagia na test iria citari goro ta riu agikorwo ni werutira kuhe mundu higo ri no nginya twende kumenya atiri we hihi wina cukari twaguthima cukari yes hihi ni ugune na pressure twaguthima pressure hihi ni uri gathina kage kahigo kia hithete tugaguthima mathugumo tu ni test ici gukuria ringi ciringi 300-400 tuona wina protein mathugumo we tugagikwira we githi wone ndagitari tigana na uhoro uyu tugagithi stage ingi ningi tukarora riu uhoro wake ngoro yaku tugakigura mbica ringi ya githuri tukahura mbica ingi ya ngoro tukahura mbica ya higo ciaku to no ukorwo wi sawa no higo iria wi nayo ni higo ringi na deformity ne higo ringi mikiha yayo etari miega no ukorwo na flow ya mathugumo yaku ni ikoragwo ya bunomo ku no nginya uhurwo mbica wona kweri wi sawa wauma stage yo wona riu mundu uyu ni sawa tugaithie riu stage ya kumenya mundu kana ni compatible na mundu uriku no uyu ungi uraheo higo riu hau niho tuthima riu test icio cia ciratoro raigwa iratoro South Africa itawo HLA matching tukamenya mundu uyu ri no uyu ri ni megutwara nai uyu hihi aheo higo yake ri ndekumirega narua ndekumirega o rimwe tuo tukarorithania tukarora HLA matching yaku ihana atia tariu mundu agikorwo ni identical twins ri HLA yao ikoragwo 100 they are matching 100% oko ringi ni brother yaku ri mwandu gukorwo mwe 50-50 nayo ni njega maundu riu tabacio twauma stage iyo tugathie riu stage ya kurora kana hihi we mwiri waku no ukorwo uformete antibodies cia gukahura na higo ya mundu uyu wanyu ni wetari twiciana ni twathaka ringi na my brother na tukinya handu ringi tutihanie kana tukoma hamwe ni tugutihania tugucia mwiri waku ugathondeka antibodies cigacoka kuririkana kiga giki ni kiang'ania witu itagwo donor specific antibodies na ingi twitaga T cell cross match nicio icio uraigwa muthuri uyu ciatwaritwo Bombay hihi athimirwo akionekana muthuri uyu ri na sister yake ri maroneka ta hihi angiheo higo no ri hihi angimihura narua muno keturore wega riu icio nicio ciikagwo na cikoragwo ciena goro preparation iyo niyo yaga ihinda na igoro na nikio rona ithiaga na stages nigetha wakinya stage ina ri wona mundu uyu kweri ndangikwa igoro ukamwira weri ni thengio muno ni urerutire no riu ri wakinya riu ni muthenya wa gukiheo higo andu acio no mekagwo mo counseling no mundu uria uraheo higo yo ni amba guthie thibitari gabere nigetha ukaheo dawa cia kurwa immunity yaku igathie the piu in fact ugakorwo ati ona ungihurutirwo ni ga virus ikagukurwaria muno kana ga bacteria iyo tumitaga induction of immunosuppression mathoma mundu akomaga wodi na thiko icio akoragwo agikwo ndari cio muthenya nigetha agathera biu riu hindi we hau ri aigagwo nginya handu tari isolation atarahutania na andu na ni twiraga ona madagitari maria me thibitari tuti wega kuingira kuo maita maingi ndo ni ukuingira kuo na homa arware ni ukuingira kuo na kaundu arware kuo tugeragia gwika atia na ni kundu gutheru na ni kundu riera rina negative pressure iragucio rikauma na giko kiria gikuo hindi yo niguo mundu akoragwo immunity yake hithi muno na thibitari kuringana na uria riu thibitari mwikite study yanyu mukamenya ni mirimu iri kumingi inginyita mundu ucio ri ni tumaheaga ndawa cia prophylaxis cia kugiria kurwara ni undu wa immunity yaku ithi tari woko ni takijata tukuhe ndawa cia TB cia kugiria ndukarware TB ni tuguhe ndawa cia kugiria ndukarware kindu gitao CMV ugakora mundu ucio ni twamuhe ndawa icio nigetha ndegekete no na ni tukuhe nginya septic uhana ta mundu wina AID mundu murwaru muno wina AIDS riu hindi ni kuhe ndawa cia kugiria kurwara tubirimu tu wakinya ni muthenya wa thieta ni igiri
uria uraheo higo ndagikomete haha nake uria uraheana higo ndakiri mwena uyu uria tiwe ugukiambiririo uria uraheana higo higo iyo ri iguthinjwo erekererio wega no ndigutinio mukiho uria twarite thakame higo igaikara uguo wega nake uria uraheo ri akorwo ni atumurwo mikihe ria iko ya higo iyo ri igakorwo iredi mwega mweredi mwena uyu na aria meredi mukamera sawa higo ikamunywo kagerio handu igathambie karutwo thakame piu igathera igatuika white igacoka igatwarwo here uria ura receive ikanyitithanio na mikiha yake koguo ti kuruta uria ruta ino itararuta wira aca iyo ndirutagwo iyo ikaraga otari uyu muthuri wa higo ithatu riu ina ithatu nditindaga ikirutwo no he condition cingituma tumirute okay tari kwi andu magia na murimu ta polycystic kidney disease gakorwo higo inenehete ihurite nda riu nduri ona space ya gwikira higo iyo no irutwo riu riria yekirwo ri gikeno kinene muno kia ndagitari ni haria kamukia kare karuta mathugumo uri ona itata ria mathugumo ria mbere andu mauga ngemi nyingi muno thieta wona mundu ucio ni athugumo uguo higo yo ni aruta mathugumo kamenya maundu maku ni mega ugakinyitithania na thungi ya mathugumo mugagituma higo yanyu wega nake uri urutire higo ri ndagitumwa acoki uri agirire magagitwaro ri ICU kana wodi njega riu ku ni kwego giikara akihonia kihonia higo yake higo igathimo ithimagwo oitha uri iraruta wira no gathima mathugumo maria irathondeka ida riu ndagitari wa nephrologist akomaga araraga hau akirora mathugumo uria marauma manyiha ukamenya he kaundu na nigukinyaga na mundu agacokio thieta tondu ringi gukora mathugumo ni maragire kuma ugagithi kumenya niki kirehire thina riu ihinda riu thiko icio cia mbere nginya thiko ta 8 uguo mundu ucio akoragwo tari ICU ni intensive care arikia thiko ya 8 riu niguo anjagia ukona ni thiko ya 3 uguo ni anjia kurura ni areko physiotherapy gwikithio maguru moko kurorwo mahuri uri areka arenderea thiko ya 8 ri kaingi ri ona ni ukwirwo inuke no wainuka wiragwo ugerio korwo na kamucie kanyumba hakuhi na thibitari ito ni uri ukaga muthenya tari muthuri Eldoret ri na gwake ningi ni guku Nairobi ri wona ndangihota guthiaga o muthenya uri kaingi makomboraga kanyumba hakuhi na thibitari okiroko karoka ugathimwo na riu ni uranyua dawa ici cia immunosuppression ihinda riri ria mweri wa mbere nginya mweri wa 3 mundu ni anyuaga dawa nyingi muno na akoragwo egwati-ini wa korora mirimu yothe kuma mweri wa 3 tugathie tunyihitie dawa nginya mwaka ugithi guthira ri mundu ucio dawa ciake cikoragwo cinyihanyihite ndagitari kiria giatuma igwe ndoria ndagitari kahorohoro ucio mutumia akaheo higo na kayo higo ni mwari na gathie wega muno magacoka ni undu wa gwikena maito ao ni acoka muciiri makayuria atumia a Mothers Union kou ucio moka kuona mutumia uyo riri ringi ri ndananina ona mieri iri kahoma kanini akimukua kuma riu uhoro uyu wa kiria riria maundu maria rika maundu maria marithii na mbere ringi taru auma Eldoret no ni akonid mukoro mwe haha hakuhi na ndu rugendo ruru atia ndagitari nä kä å ria kega må no Mike na nyambe njä re andå aitå thabarä ä yo ndona ya kåmakia wenyita rå thä ororete ndä gä tarä na ndå kå bucagia rä nä å rä a å kå makä te rä tondå aramä he ngacoka ngamiona rä u meciria makwa as a producer ndutä two kuona horo å cio wä mbica to nginya andå aitå magerere no nginya mekå gerera if matigå tä a health yao å ndå wa mbere nä first of all irio iria mararä a pressure yao na sukari ya manyita ona gukoragwo andu aya dawa ici maranyua kana iria marathi kwigurira na kou ri ni igereire thuru ndigitari uramenya uria higo ici iraruta wira number 2 ni ati oguo ndigitari auga ona wekwo transplant rugendo ruru muthuri agereire mundu no acokere angiaga gutia sukari ucio wiguire iga ni ethecire rucini ne sawa tondu higo yo guo yokire no igũithio ni kiria kia muguthire angikorwo gitikumenyererwo number 3
irio nä kä ndå gä korwo very important na especially harä må ndå wanjia kå gä a rä u na thä na wa higo na må no må no ti dialysis-inä mbere kå rigä rä ria kå rä a dialysis kä ndå kä a mbere nä nyama sorry nä protein na protein nä tå kå rä mä themba ä rä kå rä ya iria ciauma kå rä plant na iria ciauma kå rä animals andå aitå nä mendete nyama må no na kä oigua ndamä gweta tondå mbå ri na ng'ombe ingä tarwo iria iguaga bå rå ri å yå buraindä rä nä nyingä na so må ndå wothe wanja rä u gå korwo ena thä na wa gå korwo na thä na wa higo stage kuma tu gå coka na thä no nginya irio arä rä irio nä ndagä tarä wake na the specialist wa irio nä tå dietitian kana nutritionist irio ici rä eragwo rä u kuma haha rä okorwo nä å kå rä a protein rä no nginya igåithio tondå protein ä rä a yothe wathi kanua no ä rä gerera higo-inä na kä oiguire ndä gä tarä kahå rari å horo wa urea so these all breakdown cia protein ici rä u wona mari å horo wacio rä athiä agåithä tie rä to protein ici warä a nyingä nä higo rahå mithia rä higo nä yanjagia kå igua nä yagä a na thayå na ndä raruta wä ra å rä a må ingä ä gwä ka atä no må ndå wanjia dialysis rä rä u no arä protein nyingä na nä kä wonaga gä cekwo albumin na protein levels rä rä a areka dialysis wona tå ka harä indo ta cumbä cumbä nä kä ndå kä å ru må no tondå cumbä kä rä a gä kaga nä atä nä kä tå maga må ndå aritaini maä na nä kä ongagä rä ra niä gå tiä kä ndå kä makagia ta må cemanä tie na må ndå akä rä a akongerera cumbä the so called ona onaga nä arå manyä ndå onakona nä aikaikagia hau ona angä magaikaikia na magaita kangä harä a kando nä guo arä kä ra hau ahutie tå kä rä a nyama rä ä kä ragwo kona ciothe cia rå na nä å gwati må nene må no må no må no tondå cumbä å cio no å rä gerera higo-inä na iga maä maingä ambatä ria no higo iria aragå tha indo iria ingä na nä kä ona njä raga andå arä a marĩaga indo ici icio rauma kä rä a supermarket nacio rä ndä ciä thondeke no don't be a salt shaker ndå må ndå akwongagä rä ra cumbä be a label reader å karora label ä yo rä tondå nä maugaga kaingä nä makwä raga cumbä å rä a wä hau rä å igana atä o hanini o gä thiaga macumbä tå rakä ona maingä å kä rä a wa pink rä a sea salt tigana å yå anga waku nä må ru må no å yå hana hangarato ta wa ng'ombe rä nä guo mwega tå kä hetwo macumbä maingä må no njenga reke ngwä re okorwo he kä ndå kä hetwo marä twa maingä nä cumbä na cukari na it does not change cumbä nä sodium ona wä two Himalayas wä two kå wä two anga wa Mount Kenya ona wä two kå cumbä nä cumbä as long as nä cumbä tiga kå rora tondå ndå kahenio na saici atä green atä fine kana kä cumbä nä cumbä na cumbä å nyihio kä ndå kä rä a kä ngä nä kä ndå gä kä gä gwä two maä maä nä kä ndå kä gä rwo nä gå korwo gä gä cungwo må no na especially må ndå wanjia kå gä a thä na wa higo må ndå wothe wä na kuma stage even njoke tu rä u tiga 3 no nä tuge 3 tondå nä o tugire nä o marä å ka maä akä nyua no nginya ambe akorwo akä rwo nä nephrologist level ya maä marä ekå nyua ona må ndå wothe wä na thä na wa ngoro especially stage ya gå tuä kaga congestive heart failure kuga ngoro ndä rahota gå tengerania na demand ä rä a ä ho na nä kä o njiguaga guoya må no ngä igua må ndå akä nä nyuaga nä gå gä kä a thaa ithatå ngoragwo ningä te rita ithatå cia maä no må ndå å yå watuä rie ena cukari ena pressure no amå ria kidney nä rä ga gå cekwo higo maiga ndiä rä ga nä ndaceketwo mä aka ä rä mä thiru ambe acekwo marie na ndä gä tarä wake na nä ekå hota kå thimä rwo kä wango kä a cumbä kä rä a gå korwo akä nyua kä ndå kä ngä nä indo ici twä taga potassium na phosphorus indo icio no nginya ikorwo ikimenyererwo he mundu wina thina wa higo na kiria ningira andũ aitũ especially mundu wothe na kiria kingi riu tukuga ni indo ta dawa indo ici no nginya na irio icio na wekwo transplant riu kwanja riu no igwa ndagĩtarĩ kwa mundu ni araheo indo cia immunosuppressant indo cia kũgũithia immunity na itigũtiga atĩ tondũ nĩ inoka riu nĩ ahona atĩ eke atĩa ena potential ya kũhũra higo at some point so mundu ũikaraga na dawa cia kũrigĩrĩria mwĩrĩ ndũkanericũkwo ũhũre higo ĩno na indo ici no tondũ are they increasing chance ya gũthũkia cukari ũrĩa warĩ ho no ira increase chance ya infection no ira increase chance ya gũthũkia higo ĩrĩa na tena kũgĩa infections ingĩ rĩu mũkwanjia kũgĩa mathĩna matarĩ kĩ
no maundu ma mothe twaririe nginya hau ri to nginya mundu agerere ino njiguaga wathie mathiko andu makauga gukua no nginya tugakua na gutire go mungi urathekia nja gutire gikuo gikarange gukua no nginya tugakua no let me tell you ni kuri gikuo gia kwirehereria na ikore mathina mangi mungirehereria especially angikorwo one ndurathikiri na nduratia mwiri waku na if angikorwo mundu ni arona murimu wa higo kwanjia kuria mbere muthuri angigutherera rugano ruru araria ri ni acimbite mihuko higo no kindu kingikugia ukore indo iria ciothe kuma broti kana taito iria cihurite nyumba utahotaga gutara ikiumira murango wa mbere kwanje citiumagira wa thutha urathi ugicionaga yo ni omboka yo ni omboka nginya gakari karia gagagutwara dialysis ri ona ko ni gathie. We have to be very careful. Haida kemwe tuikirie tugicoka ni tukuria ciuria cigana na handro na mudoria Paul Gashuhia Loria. Hey Mike, ask daktari, can urinating urine with blood be a sign of kidney problems? It was for 2 days and then it stopped. Also, vigorous sex can it cause blood in urine? Ugenake ato Anjona kaga. Hi Mike, I'm Anjona. Ni deliro de na kidney failure year 2008. Na die daso kakororo. Na dia thode kiro akoria gwathire atia. Wasiuria ni ihaha kwa 2008 haria turi muthenya mohota ukana hovanirio na ni eritwo ni ndagitari hanho uhoro Yohana nitukura na tugicoka nikine gututwara ri uhoro wa dawa iria uri soka ru utwike ni uri nyuaga hihio muthenya lifestyle change yaku hana atia na waririe mundu we urathie karugendo gaka to ningi ndona haha ni atia gido ni gwika ona gucenjia muturire wake na meciria make ni undu wa guikara tondu rugo ni guikara ni guikara na murimu uyu ni atia mundu agirwo ni gwika tabadira yake muri tumita Kimure University mandu maya ndungi maigwa kundu ko ungetiga guku reka twikirie. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nenye nilifagia hapo hivi sikukosa kutoa kama karatasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kaa utaki kuenda kupita wapi uko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikuwe hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi kama naweza kupewa ikiwa kazi nikuwa nikifanya kazi hapa naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niki uremakithia riu urarigwo no wanjohora moko to gukorwo ni uriganirwo nie nie karani ruthura gutiri undu itangika ni nie ndiohorire. Ajia gukinyaneria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mikiria gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Dibs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega.
mwaka uyu tanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited ni tugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni ngiri igana rimwe ria 99, Joska Sunshine ni ngiri 499 na broti cihutĩtie bypass ĩrĩa tanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ ngiri 550 na broti ciothe no ũrĩhe deposit ya ngiri 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ciĩna individual ready titles, barabara njega, maĩ, thitima na nĩ kũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũrĩre thimũ 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ndagitari reke tugerie gucokia ciuria ciganona iria tungota ni nyingi muno no muthi tukwenda kwamba guthie rugendo ruru rwa mirimu ino ya higo ukorwo hi Thursday twahota gucoka haha na goru Thursday tukorwo tugicokia ciuria o iria ciothe mungikorwo mwina cio uretwo gacaka ga Mike Daktari ask Daktari, can urine with blood be a sign of kidney problem? It was for 2 days, then it stopped. Nice okakoria can vigorous sex cause blood in urine? Thank you muno. Riria ukuona thakame thiini wa mathugumo, thakame yo no ikorwo yumite along the urinary tract kuma haha urethra mpaipu ĩrĩa ĩrutaga mathugumo na nja thũngĩ ya mathugumo na arũme nĩ makĩrĩ nginya prostate kwambata ũguo gũthiĩ na mĩkiha ĩrĩa ĩrutaga mathugumo higo ĩtagwo ureters kana higo cienyewe. Thĩna no ũkorwo wĩ imwe ya area icio. Kaingĩ ũngĩona mũndũ rĩngĩ na thakame mathugumo-inĩ no ĩkorwo mũno rĩngĩ nĩ kuma in the bladder. Infection, urinary tract infection no ĩtũme ũgĩe na mathugumo mena thakame. Prostatitis, prostate ikĩrwara no ĩtũme ũgĩe na thakame mathugumo-inĩ. Kidney stones, mahiga mangĩ mabomaga thĩinĩ wa njĩra ya mathugumo no ĩtũme weke atĩa. No na higo ningĩ cingĩrwara mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga glomerulonephritis, mĩrimũ ĩho rĩu ya higo, no wone mathugumo macio mena thakame. No kaingĩ ti thakame ũrona na maitho, ni thakame yonekanaga kĩ labu. No kũrĩ andũ amwe maroraga mũrimũ ũcio wa glomerulonephritis na makona kweri mathugumo mena thakame. No kũrĩ rĩu maũndũ marĩa rĩu moru makĩria mogwati mangĩkũrehera thakame mathugumo-inĩ. Ũngĩkorwo na ngurothi thĩinĩ wa thũngĩ, ũngĩkorwo na ngurothi thĩinĩ wa higo no ĩtũme ũkorwo ũgĩthuguma mathugumo mena thakame. Uyu ngina kia kauga Mike njitagwo Anjona nderirwo ndina kidney failure in year 2008 na ndirĩ ndacoka kũrorwo na ndiathondekirwo wathire atia? Thank you muno nĩ kĩũria kĩu. Erwe nayo kĩrwe na ndinoferia. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia nĩ ekũgwetetie atĩrĩrĩ, kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya rhinoperia. Kũrĩ acute kidney failure na nĩ kũrĩ chronic kidney disease. Acute kidney failure rĩ yũkaga hinahi thĩ wa mĩeri 3 na kaingĩ rĩngĩ nĩ irehagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrarucĩte maĩ ta gũtaĩka mũno kana kũharwo kana kũrwara na mũrimũ mũru mũno ta malaria kana ona pneumonia ona mĩrimũ o yothe ũngĩrwara no ĩtũme higo ciaku ithi into rhinoperia. Rĩu rĩrĩa wahona mĩrimũ ĩyo rĩ, ta rĩu watiga kũharwo na nĩ wanyua maĩ maingĩ rĩ, watiga gũtahĩka na nĩ wahota gũthondekwo mũrimũ ũcio rĩ, higo ciaku nĩ kũhona ihonaga.
koguo no gukorwo ringi mundu uyu arwarite acute kidney injury agithondekwo na akihona no ningi no akorwo ari na kawathe ka chronic kidney disease mirimu iho ikoragwo slowly progressive ithiaga kahora teria ngugite ita autoimmune disease lupus no urware lupus na higo ciaku iture ihinda-inĩ nĩ mũno igagikinya stage 5 ũrĩtũraga wĩna rhinoperia wathimwo ũroneka wĩ stage 3 stage 2 hau ũguo ũtũre hau no ũtũre mĩaka ona ta ĩyo ndagĩtarĩ ũyũ nake akauga John Wambogo watching from Wĩteithie akauga njũrĩria ndagĩtarĩ kana blindness associated in diabetes is reversible or correctable. Kiuria kiega muno John na njuga Mike sukari ndagĩtarĩ Kaora neugire ũgũthakire kitu riu ha tukiona sukari na hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ toto sukari tu nĩ maũndũ maingĩ mũno marehaga rĩrĩa ĩrakinya kũgũtha higo ĩgũthire kũndũ guothe na tiga magego na njuĩrĩ tahutagia basically sukari hatirĩ handũ ũtangĩhetũkĩra na mathĩna marĩa especially harĩ maitho mũndũ wa sukari athiagĩra through nĩ rĩngĩ no akona kĩndũ gĩtagwo cataract jereri na nĩ very common na especially okorwo hema procedure iria irekwo nyingĩ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ ũndũ wa sukari nĩ cataract kana jereri mũndũ wa sukari angĩrwara arwaraga cataract mĩaka 20 mbere korwo ndarwarire sukari na korwo na sukari ũcio especially corti control nĩ acokaga no arware mũrimũ macular degeneration especially angĩkorwo sukari ũti control na optic nerve iria tugaga iria irehaga itũmaga mũndũ ahote kuona wega nĩ ikosagwo na nĩ ithũkagio especially nĩ thĩna wa sukari na so kaingĩ damage iria ciĩkĩtwo nĩ sukari and especially iria chronic onakorwo nĩ higo ici kaingĩ nĩ hinya kũ reverse no angĩkorwo nĩ ta ĩyo twaiga cataract ĩrĩa athondekwo nĩ ekuona angĩkorwo rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ nerve yathũkirie kana rĩngĩ mũndũ akorwo rĩngĩ nĩ macular degeneration cianjirie kaingĩ mũndũ ũcio stabilizagĩra hau na nĩkĩo tũrauga mũndũ wothe wĩna mathĩna maya ndageterere na kaingĩ ũngĩgathiĩ thibitarĩ tondũ kana mũndũ angĩgathiĩ thibitarĩ tondũ nĩ igua kadariri kaingĩ mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩhithĩire to a point ona wathondekwo mũrimũ ũyũ rĩngĩ ndũgũcoka harĩ ũngĩarĩ mbere korwo nĩ wanyitĩtwo tene but some cataract some ta rĩngĩ ũkoigua rĩngĩ ũrĩa cancer ekugaga atĩ ndonaga ĩno nĩ ũndũ sukari nĩ ũthũkire sukari wĩ thĩ kana rĩngĩ wĩ igũrũ mũno icio cia korektwo kaingĩ nĩ wonaga mũndũ aiga na ndĩrona rĩu ona ndirakĩhota kuona TV rĩu ndirakĩhota gwĩka atĩa njereri yathondekwo ũkaigua cataract ũkaigua rĩu nĩ ndĩrona rĩu ndĩ sawa icio mũndũ nĩ ekũhota no ingĩ nyingĩ iria especially ciathũkio rĩ kaingĩ mũndũ akona thĩna na ũgwati nĩ tũkĩingĩra haha thabarĩ ĩno wagereire maũndũ marĩa wonete maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere namo na ũranyua ndawa nginya rĩu nginya harĩa ũkinyĩte na nginya gũcenjia lifestyle yaku mũndũ ũratwĩrorera hihi rĩngĩ wĩna thĩna ũyũ ndona haha mũndũ ũretwo Ambrose akauga good morning Mike, very informative show and thank you for bringing it. I'm at home watching. I was going to work no ndamba gũtiga gũthiĩ gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ngoretwo na nĩ njĩrĩtwo ndĩna thĩna wa higo na ingĩaga I will soon be getting into dialysis rĩu nĩ karũgendo anjia gũtwarwo na nĩ higo ciaku ihana ũũ na twahota ndagĩtarĩ Kaora nĩ ũtwĩrire nĩ stages ici no ũrĩingĩra no nginagia mũndũ akorwo akĩharĩrio koguo nĩ ndagĩtarĩ wake ngwĩciria nĩ amũharĩirie akamũra wĩ stage ĩno na ndĩrona tũgũthiĩ dialysis kuma rĩrĩa ũrĩrwo nĩ ũgũthiĩ dialysis nginya rĩrĩa ũrĩkĩrwo higo ĩngĩ stage ĩno ũthomithĩtie atĩa maũndũ marĩa ũrathomithia eroreri gũkinya hau Mike wa mbere ũrĩa njugire nĩ kwa mbere wambĩrĩria kwĩrwo nĩ wa mũrimũ ũcio wa higo ũrĩa njugire kiugo kĩa mbere nĩ we ndagĩtarĩ akwĩra we mũrwaru wambe we mwenyewe wĩtĩkĩre ĩtĩ ndwagĩa na kĩ na mũrimũ wa cukari na coke rĩu ũngĩ ũrĩa njũkire ndakwĩra nĩ atĩ nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa ndagĩtarĩ arĩkwĩraga ũgwĩka ũgweka nĩgetha ũguo ndagĩtarĩ Kaora rĩga ĩthiaga na stages nĩgetha ũthiĩ ũgĩthimagwo
nä gwakinya gåkerwo tä ona higo ciaku no cithiä ciäke atä ciå kä re twä kå guo nä tweragwo å guo wega nä gwathä kä ra ndagä tarä maå ndå mothe arathiä agä kwära nginya ongorwo nä gå gä tuä ka ndå maka å gä thiä å gä ke atä å gä thiä na maikä rä a gå kä hoya å kä heo å kä one ndona to rä ngä må ndå nä athiaga na ageka atä akaga ndona koguo ndiä rä ngä mwä ra na ndä må mä rä rie ä we mwenyewe ä ona rä kia kwä ä ra na thiä agä thikagä ria ndagä tarä aramwä ra å horo å cio nä egå twarana naguo na nä megå twarana naguo na njä ra ä rä a yagä rä ire nä å yå nake wä rå gendo-inä rå rå rwa nä arä kä tie kwä tä kä ra nä å cenjia å racenjio higo nä kå he å raheo higo ä ngä karå gendo gaka ka ndawa ici no igua ndagä tarä arauga he ndawa kä hä ri nyingä må no tarå rie na nä ngiuma kå u thibitarä ngä inå ka må ciä ndaire ndakuä tä ona he må ndå okä re kå njå ria kandenda kå hingå raga nä å kua ndawa na må nä å kua ndawa tondå å rakua ndawa cia mä eri ĩtandatũ tondå gä kua ndarä ra ndawa nyingä må no I think ndanyua ndawa 24 a day no rä u nä twandicire rä u nyuaga about 6 no hä iria compulsory ĩtagwo tacrolimus zero mwaka nyue 3 rå cinä na 3 hwainä icio nä compulsory icio nä mũhaka wĩra wacio icio ingä ya kå nyua nä ndå gå tuä ka igono reject nä harä ndagä tarä ugire nä thiaga kanjia kå hå ra na ä rä hå ra nä kä ndagä tarä ĩtagwo rejection mwĩrĩ wa mũndũ ũturĩinĩtwo kana ũrĩa Ngai ombĩte mũndũ nĩ atĩrĩrĩ kĩga kĩngiuma na nja gĩkĩrwo mwĩrĩ waku nĩ kũgũrwo kĩhũragwo rĩu tũheaga mũndũ ndawa ciĩtagwo immunosuppressants rĩu immunity ĩrĩa ĩhũraga kĩndũ kĩu rĩ ĩgathiĩ thĩ na kaũndũ kau na bata mũno tondũ rĩrĩ ndawa cia immunosuppression ciĩ goro mũno na andũ aingĩ arĩa makoragwo mena thĩna ma higo nä metigä te må no gå thiä transplant tondå matingä hota gwä ka atä kå ra ndawa irä kå icio ihinda rä a mbere kuma mweri wa mbere nginya mweri wa ĩtandatũ ikorwo ciä na goro må no na å ndå å ngä nä atä ndawa icio itirä hagwo na NHIF nayo nä yo mbara ä rä a tå koragwo nayo må no na thirikari na NHIF metä kä re atä andå arä a twekä ra higo ndawa icio nä mareheagwo nä kä nä NHIF ĩyo ĩkoragwo ũndũ mũnene ithuĩ twĩ Kenya Renal Association tũkoragwo tũkĩgeria kũhũrana naguo andũ aya mateithĩrĩrio tondũ kũrĩ nĩ ũru mũno heo higo ũmũthĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ njage mbeca kaimana cia gwĩka atĩ higo ĩyo nĩ yaumire he mũndũ na nĩ yathũka nĩ yahũrwo nĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũgũra ndawa icio koguo nĩ ũnyuire rĩu ndawa ici no kuire ndawa kĩhĩri cia mĩeri ĩtandatũ o toguo ndagä tarä arahå ni ta rä u ni no ngå ra hakwa ni ona kä rä a thå kå maga kaingä gothe nä å ndå wa ndawa icio tondå ngå cia hå thagä ra ta ciringi 600 every day na ndawa heta icio kamwe kaima 50 na mycophenolate na ingä cia magå igwata ndawa mä themba 10 between 8 and 10 coke rä wä kä re Nova Mix na still no tũraria nginya ũhoro wa ndawa cia rĩu mũrimũ wa cukari koguo icio ndawa nĩcio ũguo na nĩ ũguo ingĩenda kũrĩa nĩ thirikari ĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria atĩ NHIF ĩtĩkĩre gwĩtĩkaga atĩ ĩgatũrĩhagĩra ndawa icio ũguo ndagĩtarĩ kaũra they are very expensive ũtarĩ na mbeca ona nĩ mũkũmenaga na andũ tondũ rĩu ũmenye ũngĩnina thikũ igĩrĩ ũtanyuĩte ndawa icio umenye nä yarehe higo nä ekate nä yagä na kä ndå gä tagwo rejection rä yakä gä na rejection no akä menya å rä a gå ithiaga å kanyuä rä ire nä oä kerita nä ha å ngä ikia maitho wone korwo ndiagereire gacera gaka ä korwo ndiagereire gacera gaka ä to tuga kaba kå rigä rä ria gå kä ra kå honia å karora kona korwo ndiagereire gacera gaka må ndå twä roreire nä atä å ngä mwä ra gwa kahinda gaka ti kugera gacira gaka kahota gukana gutwara ugekora wi dialysis-inĩ kaundu karia ingĩenda gũteithia mwĩroreri nĩ atĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ na ũrĩ na mũrimũ wa cukari na nĩ wandĩkĩrwo gũthiaga clinic ĩtĩkĩra gwathĩka nĩgetha ũthiage clinic rĩngĩ clinic icio nĩ ũgũthiĩ na ona wae gũkinya atĩ nĩ ũgũthiĩ higo ciaku nĩ igũthiĩ fail
Koguo we no kwandikirwo uria andikagirwo wathi njuge ta muhano magongo no athi Kenyatta clinic to ndagirwo kwandikirwo uria urithia clinic no wathi clinic mandagitari ko me ko magikora ona no kwa gukinya ati ni uguthi higo ni cia fail koguo no horo wa guthi dialysis kana guthi gwiko transplant ndo guthi koguo kiringi ha mwiro uri ni ati ugithi thibitari wandikirwo na mwarumo wa cukari kana wena murimo wa high pressure wega nä gwathikira na guthia clinic icio wandikirwo nä ndagitari ugathia tondu kagiona kaigi mundu athia mweri rita rimwe kana thutha wa mieri iri ugathia rita rimwe ugaceko na ukandikirwo ndwa nä gatha ugakorwo na ndawa cia kunyua na wakorwo kinyua ndawa icio uhoro ucio wa dialysis gwiciria ndugukorwo kinyite ku ndagitari tukirekereria kiugo giaku kia mwico kwi mwiroreri uria twiroire rucini rwa muthi amwe ni maraigua symptoms iria wari uhoro wacio akaigua ethuki akaigua andu hau angi already methaini wa dialysis na angi ni gucaria maracaria ona donors ukimatara ate ingibata umuthenya wa muthenya World Kidney Day na bururi wothe twina camps medical camps cia go sensitize andu na guthima andu mogwati maria mangi marehera mirimu ya higo kwa mundu wothe uratwirorera ni agirirwo kwiyumiria athie ringi thibitari ria i hakuhi kana town ria i hakuhi nake athie athimwo kana ringi no akorwo na murimu wa pressure athimwo kana ringi no akorwo na murimu wa cukari ni eguthimirwo ringi mathugumo athimirwo ithimo nyingi cigwikwo kwa mundu angiyumiria to muthi no akorwo agiteithika no ngiremwo guthi umuthi ni wega guthiaga kwi ndagitari ugathie thibitari ugako check up nigetha umenyeke kana ukorwo na murimu wa higo yes asante gatho nyingi muno no rithio ni Jane Kirothi akauga mitambo-ini muno ni mwitu utana akirira kuya gwita gukeno akenete muno ni kuona ndagitari wa mitambo-ini asante sana ndagitari tukirikiriria rucini ruru muno kuri aria mari uka haria ucokeru matume kwi ndagitari kahura ungimera atia ni kiregia bakwira andu itu ni ati especially gutire kindu kiagata kwamba kwimenya one agiko wina kamwaka uraka uthi kugura thimiti ukona ndu seketwo higo yaku ni kumomokera momoka no nyumba ni gwaka uraka number 2 ugithie kunyua njohi wagura kamwaka ndurasekwo higo ugahigagira thigitari kahura tuigana ona tondu no agakuona okorwo nduguthie gusekwo na andu itu ndimere andu aingi urona barabara mena thina wa higo no matiui aba wasiumu ni uri uthie ugasekwo kaba gutire kindu kirata guthie kwirwo nduri higo thina wa higo ucoke riu ukimenyaga wi sawa number 2 okorwo wina murimu kwanja iria itaturaga iria twitaga lifestyle diseases ni pressure ni cholesterol ni sukari na mathina ta macio please ikaraga ugisekagwo higo no coke utige gwithondeka tondu maiki kindu kinene na tutanaririria ri ndawa ici andu meciragia quote and quote ni harmless over the counter ri nyingi cia cikorwo ikiringa higo oru muno especially ici twita painkiller na nitucugite haha na ona wa diagnose na mirimu ino ri ikaraga turo uratana ndagitari waku niguo athie ri ndawa ici ciendaga gucenjio ndagitari ni augire kwi ndawa ciukite cia cukari na ki turageria riu ni gukurigiriria ndugakuhiririe haria gwikwo dialysis koguo no nginya andu itu tukare tugicekagwo no nginya twacini tondu ya rwaru tuthie twirwo ni ndigitari tutiri ya rwaru na umenye okorwo nduragicekwo kurigiriria ni kwega gukira kuhonia na mwico ahinya ngirikia njire andu itu atiriri koni no njurio ri gwaka kuthikwo na ndagitari kahura ni prestige to maburi maingi matie na nephrologist tondu wa mathina maria mekuo number 2 korwo ona tugiakaga dialysis unit ni tura concentrate na guthie matura-ini guceka akanjura matana kinya kugia na dalili cia mirimu ri kuu ni kuo mbeca ikomeire kuu ni kuo andu itu mangihonera gukira guthie ha mwico-ini na makavwo tondu gutire kindu kigoro ta kumanage higo yes asante gatho nyingi muno uri haria Kahigo stage turi haria Kahigo stage St Peter and Anne Medical Center asante sana etai na wikuria kuria Murang'a no ni gukoragwo handu hetagwo Fort Hall Memorial Hospital haria Kabati Montezuma Mona Lisa ku twina machine cia guthondeka uhoro wa dialysis na mirimu mingi eni very nice gatho nyingi muno Nick uria kuria mwimuto ndio kuria mwimuto no tumenye ire itura riu
Very nice. Karibu. Wacoka mageithie muno. Ngomageithie. Baria giceha nayo njiaro cia giceha ciothe ucigeithie ciothe. Ngomageithie. Matongoretio ni chairman. Ngomageithie. Asante. Eni. Ni ngatho nyingi muno kwerwo kurigiriria ni kwega gukira kuhonia. Rekei twirore ni njui ni tukwaria na ndagitari na producer itu mundu gwitwo Joan tuone kana hihi Thursday tuhota gucoka tukorwo tukicokia ciuria tondu ciuria ni nyingi tukorwo tugicokia ciuria na andu aria mangienda gukorwo mena gukeraniria na inyui tukorwo tugicokia ciuria iria ciothe tungihota muthenya ucio mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya mwena uria ungi wa studio kuria nake Kate standby muno atutware kundu gugwitwo matura-ini. Kate aikorwo heitura rirugamitie maundu mothe rikwirorere rucini ruru ni mwena wa Karatina stage matongoretio ni mundu dereva itagwo Wahome Wahome ajira makirite ki Kate arekererie mohoro ngamacokeria ngatho cia mwanya na ngamanyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 5 ngatho cia mwanya Mike nũndũ wa ndereti ĩyo na rĩu mwĩroreri mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũrĩa matũra-inĩ tũgĩgũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu arĩ na gĩikaro na kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa Senate nĩguo kwarĩria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia rũhonge rwa gĩthomo tũthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere. The ministry has also come up with a standalone directorate, a director in charge of special needs education at the headquarters, just to focus with the staff at the headquarters, to focus on the needs of these children. And I think since we put that directorate in place, where even the director that's leading the directorate himself is, is visually impaired. And so it's somebody who understands what these children go through on day-to-day basis, and a lot of effort has been made at that level. Chair, on the assessment resource, the education early assessment resource centers, I think that is also there. We have these centers at the head. Every sub-county, the way the CS said, we identify the special needs of these children, which particular, disability they have as early as possible. The intention is so that we can place them in the right learning environment. That has been in place, but again, of course, as the Vice Chair has said, we need to improve on it in terms of a special resource allocation to that, the EAC centers in terms of the facilities that they require, because they could be having challenges, especially on the equipment they're using, able to identify to what extent somebody has hearing impairment or visually impaired. We are, working on that. But I think as guided by my cabinet secretary, we will now, after this, release also a circular and closely monitor to ensure that the director closely monitors on this issue of ensuring that these meetings take place, the sensitization takes place, and ensure that we provide for these children at that level. Thank you. Senator Nyararege, just a second. Na kuma ko bunge-inĩ ya bũrũri tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a marakũngũĩra mũthĩ wa higo thĩ yothe na njĩra ya kũrigita arĩa makoragwo na thĩna ũyũ. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia ĩmwe kwa ĩmwe arĩ thibitarĩ-inĩ ũcio atũmenyithie makĩria. Victor, ngakĩoka nũranjigua wega tũtarĩria marĩa marathiĩ na mbere. Thengio muno na nĩ motoguo wauga twĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a na thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra na kũhĩgia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa higo, onao arigitani gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a matitigĩtwo na thutha. No ta ũrĩa mũhũri mbica witũ arakuonia twĩ wadi ĩrĩa mokaga gũkũ gũthondekwo nĩ tũkwĩrwo macini ici ciĩtagwo atĩa na nĩ tũkwĩrwo kana mũtaratara ũyũ wa kũrigitwo wĩtagwo atĩa, na ndikwenda kwaria mũno, ngwenda twaranĩrie na ndagĩtarĩ mũnene gũkũ. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, rũgamĩra haha, atwĩre mwĩna macini cigana na mũkoretwo mũgĩteithia arwaru a higo atĩa? Rĩtwa nĩ Dr. Gikera. Murang'a Level 5 Hospital tũkoragwo na macini 20
cia guthambia thakame nicio twetaga dialysis machines. Twanjĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka wa 2015 nĩguo twagĩire na macini ici na tũkoragwo tũkĩthondeka kana tũgĩteithia arwaru 20 o mũthenya, 10 mathaa ma kĩroko na 10 mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno tondũ mbere ya hingo twanjĩrĩirie arwaru aya makoragwo magĩthiĩ gwetha motungata maya Nairobi na kũndũ kũngĩ kũraihu mathibitarĩ-inĩ matarĩ ma mũingĩ, na nĩ makoragwo magĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũkona services ici hakuhĩ na kwao. Thank you muno. Ngwenda twaranĩrie na mũrigitani ũngĩ, ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩre mũndũ amenyaga ena thĩna wa higo atĩa kana dalili cia mũrimũ wa higo nĩ irĩkũ? Thank you muno. Marĩtwa makwa nĩ Kinuthia Ndung'u, ndutaga wĩra team leader Reno unit ya Murang'a. Na mũndũ dalili cia mũrimũ wa higo cikorwo tũgayanĩtie maita merĩ, kũrĩ imenyekaga mũndũ mũrimũ wĩ mũnini mũno, na iria mũndũ amenyaga nacio mũno nĩ gũcenjia patterns cia mathugumo. So mũndũ rĩngĩ arathuguma maita marĩa arathuguma akona nĩ manyiha, mathugumo magacenjia rangi na rĩngĩ makagĩa mũnungo. Icio nĩcio dalili cia mbere biũ cia thĩna wa higo. Mũrimũ ũcio wakũra mũno nĩ ũcokaga ũkagĩa mathĩna mangĩ ta kũimba mwĩrĩ, so mũno nĩ aimbĩte ũthiũ, kũimba magũrũ, handũ hothe nda. Kĩndũ kĩngĩ mũndũ anaga nĩ kũnyihia thakame, angĩrora ngothi yake kana nginya guoko akona moko mahana white, na rĩngĩ anathiĩ thibitarĩ rĩngĩ ageria agekĩrwo thakame, agĩcoka hĩndĩ ĩngĩ agakora thakame yake ĩraikara ĩgĩcokaga thĩ. Kũrĩ mũrimũ wa kĩneneha mũno nĩ ũthiaga ũka affect nginya meciria, mũndũ akahana ta aragĩa gũtukanĩrwo, gũtegĩtaranio, na rĩngĩ angĩrora gũkũ ngothi-inĩ akoneka ta aragĩa na mũtutu, twĩtaga uremic frost na gĩthũngũ, akoneka ta aragĩa na mũtutu. So tugaga ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ mũndũ angĩona changes cia mathugumo tene, oke thibitarĩ nĩguo tũhote kũrora na agerie gũthondekwo tene, tondũ mũrimũ wakinya hau tũrauga ũhoro wa mwĩrĩ kũimba mũno, thakame kũnyiha, akorwo akĩkuhĩrĩirie harĩa twĩtaga end stage, na hau mũndũ athiaga no aheirwo nyamũ twĩtaga renal replacement therapy. Ĩyo nĩ kuga no nginya aheo kĩndũ gĩkĩ kĩrĩrutaga wĩra handũ ha higo ĩrĩa ararĩ nayo, tondũ ararĩ nayo nĩ arema gwĩka atĩa, kũruta wĩra. Thank you muno. Na twĩ gũkũ tũrakora mũrimũ wa higo nĩ ũgũmĩire andũ akũrũ, andũ ethĩ. Ngwenda twaranĩrie na mwanake wĩ haha, ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩre wamenyire atĩa wĩna thĩna ũyũ? Thank you muno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Muceke, na thĩna ũyũ wa higo ndambire kũmenya rimwe kũimba mwĩrĩ ũguo, nĩguo ndambirie kũrealize na ngĩũka thibitarĩ nĩgetha rĩu ngĩambia ngĩrwo ndĩna mũrimũ ũcio. Ũteithĩkĩte atĩa kuma hĩndĩ ĩyo? Ha gũteithĩka hakwa nĩ ndeithĩkĩte na njĩra nene mũno, tondũ nĩ njukaga mũno ndoka gũkũ dialysis nĩ thondekagwo na ngatuĩka wa gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thank you muno. Noguo nĩguo maũndũ maikaire gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a, na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia, ngũcokerie mwaro. Ngatho cia mwanya Victor nĩ riboti ĩyo, na hau mwĩroreri nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma thaa ithano, no ndũgathi kũraya, nĩtũgũkorwo tũgĩcemania wona ciahanda thaa 7 ngĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.